Mbara ĩno mũrona ĩkĩhũrwo Karangũ, kwĩna mũbishofu fulani I am suspecting he must be behind the battalion ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgeria gũ sabotage, ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgeria gũ sabotage kũgũithia brand ambassador iria Karangũ akoretwo akĩrũgamĩrĩra. And na njĩra Teresa, ndũkahumbwo maitho nĩ mĩkora ĩno ya online atĩ rĩu ũikare maica ma gũ fake atĩ nĩguo ũkenie tũ comment kũu, comment ũtangĩtherũkio he ciana, comment cia ira cia ũmũthĩ na rũciũ ũkaiga ũkaiga ũteithie na andũ. Live your real life ya aka mũciĩ waku, gĩkeno kĩa ciana ciaku na gĩaku na kĩa mũthuri waku comes first. Ũhoro wa online nĩ nĩ pata potea. You are writing a very big message, a very long story, convincing andũ atĩ ihu nĩ rĩa so and so, anga ti rĩao, anga ti rĩao, ihu rĩ nda yene. My friend, we ndwona ũyũ nĩ thĩna wa kĩmerera? Ona ngabatiĩ gwĩtera mwana agĩciara. Ĩĩ, we ndwona nĩ thĩna wa kĩmerera? O tikaba tũgĩetera mwana agĩciarwo tũgakĩgeria ringanisha. Angĩkorwo Teresa mũrimũ wake nĩ ahotire kwaria publicly akiuga nĩ nyota ya wendo ĩ, njakara ici mũthiũrũrũkĩirie cia maitho matune rĩ, imwe ciaremirwo nĩ mĩciĩ rĩ, nĩ tũciũĩ citũraga na athuri ene rĩ, no ithi na Teresa ũrĩrĩ ikamũhe ikamũhũnia wendo. Itingĩhota. Yes, geithĩka mũno mwĩroreri witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ, na ngakwĩra nĩ thengiũ mũno nĩ ũguo gũtwĩrorera mũthenya ũngĩ mwega wa ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ Ngai no akũmenyereire, no ona ithuĩ no atũmenyereire ona twagĩikara kahinda karaihu mũno tũtakĩonanĩte. Nĩ njũĩ nĩ mũmicĩte baratha ĩno itũ mũno ya ũteti na ya maũndũ marĩa mathiaga na mbere bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ atũkinyanĩirie na agatũhe kanya nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte ma gũkũ bũrũri-inĩ, ma siasa, ma economy, na ona ma ndikwĩta mũcene, no nĩ maũndũ no taguo. Ĩĩ, nĩ maũndũ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, the trending issues cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na nĩkĩo twoka haha nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Ndĩmũririkanie niĩ ndirĩ ndacenjia rĩtwa, njĩtagwo Karanja wa Gatwa na nĩ kuma gũkũ kũrĩa gwa Chuma Moto TV, na ngũnyita mũndũ runa wakwa ũgeni DPP, na nĩwe ũgũtũnyitĩra ũgeni mheshimiwa witũ Kijana Msafi, na nĩ njũĩ nĩ mũmũmicĩte mũno mũno, na mafansi othe mũgeithĩke kũrĩa guothe mũrĩ. Yes, niĩ nani ndĩmũgeithie, ndĩmũririkanie o rĩngĩ njĩtagwo DPP kuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV, na nĩtwagĩcokererio rĩngĩ. Na kwanza ndũme pore ciakwa nyingĩ mũno nĩ tondũ tũtigĩkoretwo hamwe na inyuĩ, no maũndũ nĩ kũingĩha mũno. No twaugire rĩrĩa tuona kanya nĩ tũrĩũkaga haha ũguo tũgagĩkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa bũrũri na nja wa bũrũri. Itagũte mahinda tondũ nĩ tũkĩmicĩte mheshimiwa witũ Honorable Isaac Kijana Msafi, karibu sana na wĩre andũ aya atĩrĩ ũrĩire kwe. Yes, karibu sana. Thengiũ mũno. Ngeithie mwĩroreri wa show ĩno itũ ya baratha ũrĩa ũratũrorera wĩ TV-inĩ ya Kikuyu Star TV, kũrĩa gwa Chumamoto, kũrĩa kwa Mũrũri TV, kũrĩa kwa DJ SNM, kana gwa Kijana Msafi, o kũrĩa guothe ũratũrorera ũrĩ. Njuge ndĩ thayũ, Ngai nĩ amenyereire niĩ na family yakwa, tũtikĩrĩ na ũru. Na o toguo DPP akiuga tũtirĩgĩte gũkorwo na show, na no wega rĩmwe maita maingĩ nĩ tũmũkuithagia mũrigo. No this time tũkũgayana nake tondũ last weekend ndakĩrĩ na kahoma koru mũno. Nĩguo nĩguo. Na nĩ mũkũmenya rĩrĩa kahoma gakũnyita kambaga gũcuca mwĩrĩ somehow ũgakorwo wĩ very weak, eh? Na nĩ ndakĩmwĩrire Nĩguo nĩguo. na show ĩrĩa twagĩbangĩte tũgĩgĩcenjia, no Ngai nĩ akĩhotanĩire, rĩu ndĩkĩrĩ sawa, na nĩkĩo tũgĩcokete mĩtambo-inĩ na njamba ici cia rũrĩrĩ nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na gũkeneria andũ aitũ, tondũ atiagĩte andũ maigana ũna makoretwo makĩhũra thimũ makoria kaĩ tũrarũgamirie baratha karĩ kĩ kũrathiĩ. Na ngwĩciria eroreri aitũ mangĩtwaga, ngwĩciria nĩ makoragwo na ciũria nyingĩ mũno. Mũno mũno. Yeah? No kĩũria kĩrĩa no kaũndũ karĩa kĩndũ magĩrĩirwo mamenye nĩ atĩ tũtirĩ baratha twagũrwo. Na baratha ndĩgathira. Na ndĩragũrwo. Na ndĩgathira. Ndĩkagũrwo. Na ĩgũtũra tũgũtũra twĩkaga baratha, na angĩkorwo we wĩ hau na rĩngĩ mũhecimiwa ona angĩkorwo akĩrĩ mũrwaru na he nĩ na angĩkorwo nĩ rĩngĩ nĩ ũkĩmũmicaga na ũkoria kagĩthire kũ, nĩ ũhetũkagwo nĩ maũndũ maingĩ mũno okorwo ndũrĩ wa subscribe kũrĩa YouTube channel-inĩ ya Honorable Kijana Msafi. No aragia kũu, no ndĩrakĩona no aragĩkĩra video, na mũthenya wa ira no arekĩrĩte video, iyo nĩ ekĩrĩte video. Koguo we kũrĩa kwa Honorable Kijana Msafi no nĩ ekĩraga video, na angĩkorwo we ũrera wĩ gũkũ na ndũrĩ wa subscribe kũrĩa ũguo, nĩ wega ũthiĩ ũga subscribe kũu. Nĩgetha hĩndĩ ciothe agĩkĩraga video rĩ, nawe ndũgakĩage gũkĩmuona. Na hena andũ makĩbataraga rĩũmĩrĩria, tondũ hena andũ mabataraga kũũmĩrĩrio. Ta rĩu nĩ tũronire kĩ maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, makona ingĩona mũndũ at least ũkũnjĩra kaũndũ nĩ egũkorwo akĩnyũmĩrĩria. Na kwa Honorable Kijana Msafi nĩ agĩkorwo agĩka video o either o atĩrĩria no nga mũthenya ũmwe kana ĩrĩ. Ĩĩ. Yes, mheshimiwa, karibu sana. Thank you. Na ndiũĩ maũndũ nĩ maingĩ mũno, ndiũĩ tũkwanjĩrĩria marĩkũ na kaira tũthiĩ na mbere. He show twekĩte, mheshimiwa, na ũkĩarĩrĩria maũndũ ma mĩciĩ mũno na andũ magĩkũnyita guoko mũno. Ngũririkana kahinda hĩndĩ family rĩu gwagĩtuĩkire nĩ yakĩ break, hĩndĩ maũndũ makiumĩrire gũkũ online, na gwĩtuĩka family ĩyo nĩ yakĩharagana, we ũgĩkiuga ũyũ nĩ agĩka wega tondũ ndagwĩkuĩra harĩa ũguo. Rĩu nĩ tũgĩcokete o rĩngĩ tũgakĩona gũkũ nenda-inĩ maũndũ nĩ magĩakanĩte mũno. Thutha wa igongona. Thutha wa igongona maũndũ nĩ magĩakanĩte na gũgagĩtuĩka nginya arĩa magĩteithirie angĩ ningĩ rĩu marakĩoneka matikĩrĩ a bata, ningĩ arĩa magĩkiuga maũndũ, yani maũndũ mathiĩte macenjetio ũguo. Hihi ndiũĩ we wĩ ta mheshimiwa, tondũ nĩ ũkĩũhĩgĩrĩire maũndũ maya rĩ, hihi we ũrona situation ĩno yothe rĩ, nĩkĩ kĩramĩsababisha na nũ wĩna mahĩtia harĩ andũ acio othe? Yes. Mũndũ ũrĩa wĩna mahĩtia nĩ mũndũ ũrĩa ũrarũa na mahinda. Maandĩko maigaga atĩrĩ thĩinĩ wa Kũherethu, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya maũndũ mothe, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gĩkeno na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kĩeha, na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya mbara na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya thayũ, na oho nĩ kũrĩ hĩndĩ ya andũ gũtigana na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya andũ gũkorwo magĩcokanĩrĩrwo. Mau nĩ maandĩko maigaga ũguo. Na ũngĩaga gũtĩa mahinda rĩ, we nĩwe ũkoragwo wĩ on the wrong side of the history, kana we nĩwe ũkoragwo ũkĩrũa na nature, tondũ hĩndĩ ĩyo ũndũ yakinya ĩkoragwo yakinya. Mĩaka ya ũkombo ya ciana cia Isiraeli, mũthenya ũrĩa yathirire nĩ ũndũ wa Firaũni kũgeria kũrũa na ciana cia Isiraeli na kũgeria kũrũa na mahinda, nĩ athire hathara nene mũno. Thigari ciake igĩkua, we mwene we agĩkua, bũrũri ũyũ wao ũgĩthĩna mũno. Ti tondũ wa mahĩtia mangĩ, nĩ kũrũa marũaga na mahinda. Nĩ ma ciana cia Isiraeli nĩ ciatũrĩte kuo mĩaka 70 me ngombo, no mũthenya ũmwe nĩ gwakĩire, hĩndĩ ya mĩaka ya ũkombo ĩgĩka atĩa? Ĩgĩthira. Ĩgĩthira. Gũgĩtuĩka mahinda rĩu marĩa Ngai amakinyĩrĩirie rĩ, amakinyĩrĩirie mahinda ma kũmakũra kũu amatware bũrũri ũrĩa merĩire. Ũguo nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa mĩciĩ kana thĩinĩ wa mũtũrĩre tũraikara rĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya maũndũ mothe. Na he hĩndĩ gwa Karangũ gwakorwo na mbara mũno na ciacaca mũno, na tũgĩka show haha na tũkĩgeria kũheana mawoni maitũ, tũkĩgeria gũtara mũciĩ ũcio, na tũkiuga ona kwĩna mburĩkio ya kweheranĩra rĩ, o mũndũ ete kamũcemanio, eyũrie wega nĩ kũnina mũciĩ kana wega nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũthiĩ na mbere na kũwaka. Na nĩgwa magĩseparatire kahinda karĩa magĩseparatire, tondũ ihinda rĩu rĩarĩ rĩa mbara, ihinda rĩu rĩarĩ rĩa gũ-separate. Rĩa kawo. Ĩĩ, nature na maũndũ mothe mabĩvaga ihinda rĩu rĩkorwo rĩrĩa kĩ Rĩrĩa mbara. Rĩrĩa mbara. No rĩu nĩ gũkinyĩte hĩndĩ ĩngĩ na rĩera rĩathimwo rĩ, nĩ ta hĩndĩ ya gũcoka gũcokanĩrĩra. Marithiano. Tiguo? Nĩ ta hĩndĩ ya gũcokanĩrĩra, nĩ ta hĩndĩ ya gwethana, nĩ ta hĩndĩ ya mũciĩ ũcio ĩkinyĩirwo ya gwĩka atĩa, ya kũrũgama rĩngĩ. Rĩu we wĩ hau ũngĩenda gwĩtua mũrogi rĩ, ũrũe na kĩrĩa Ngai amũrĩte rĩ, ũrũe na ihinda rĩrĩa Ngai amũrĩte rĩ, rĩu we nĩwe ũkuona thĩna, we nĩwe ũgũtihio ta Firaũni, we nĩwe ũgũte indo ciaku ta Firaũni, we nĩwe ũgũte hinya waku ta Firaũni, we nĩwe ũgũthirĩra gacagaca-inĩ ũyũ ta Firaũni ũkĩgeria kũrũa na mahinda. Ndiũĩ kana wanyita, tondũ kũringana na maũndũ ũrĩa marĩa mareimĩrire thutha mũthenya wa igongona rĩ, Karangũ ndagĩthire na nĩũĩ ũcio no mũtumia wake. Ĩĩ. Tondũ ona mũtumia akĩũra rĩ, orire ta mũndũ wamba gũthiĩ gwetha space, tondũ ndagĩkuire ciana, ndakuire ngari yake, ndakuire indo. Kuire ng'ombe. Ndakuire ng'ombe. Aumire arĩ wiki ta mũndũ wamba gũthiĩ kũhonia kĩro kĩronda, ecirie nĩ atĩa. Ĩtiguo? Na koguo igongona rĩu rĩ, Karangũ na ciana ciao mena mũtumia ũcio wake rĩ, makĩona nĩ kwagĩrĩire mathiĩ igongona rĩrĩkũ? Rĩu. O ta ũrĩa Karangũ anathiĩ magongona mene ona ma andũ atoĩ. Ona ma andũ matetainwo na agathiĩ akarũgama nao, agatuĩka MC, akamahothera mbia ciake na igongona rĩkagema. Indaneka ũguo maita maingĩ. Maita ona ti rĩmwe. Tiguo ũguo rĩu noguo arekire igongona rĩu rĩa mũtumia wake, to mũtumia wake nake nĩ aragĩtuĩkire mũini rĩ, o ta aini arĩa angĩ rĩ, na kuma Hendemi na Mathathi aini makĩruta rwĩmbo rũrũ nĩ makĩrugũragia rĩ, nayo nĩ nature rĩ. Ona Karangũ no mũini. Na Karangũ no mũini, onake anarugũria rĩ. Na no nginya Rĩu, support ona mũini. tũngĩkĩeheria Triza gũkorwo mũtumia wake rĩ, ũguo anathi magongona maini rĩ, toguo aragĩthiĩte na mũini ũngĩ. Tiguo? Na aramũhe mbeca. Na aramũne mbeca o ũrĩa anahe andũ arĩa angĩ mbeca, na aramũhothithĩria kũrĩ arata ake o ta ũrĩa anekĩra andũ arĩa angĩ. Tiguo? Na arekia ũguo na ngoro theru. Na ũndũ ũrĩa wangenirie mũno mũthenya ũcio rĩ, mũndũrũme ũcio nĩ arũgamire akiuga sorry. Nĩkĩo ndaiga nĩ kũrĩ hĩndĩ ya maũndũ mothe. Ngwĩciria Karangũ atongoretio no roho, arora maũndũ ũrĩa maikarĩte rĩ, akĩona rĩ ti ihinda rĩa kũmia ngoro kana gũkorwo na mĩrũgamo, akĩona rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuga sorry. Kũrĩ hĩndĩ ya mbara, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kuga sorry, na akĩrũgama na akiuga sorry. Kana augire sorry? Yaugire. No sorry ĩyo rĩ, sorry ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ aciari kana kũrĩ mũtumia? Erire aciari. Erire aciari, tondũ reke ngwĩre kaũndũ kamwe, DPP, tondũ niĩ ndĩkĩrĩ na mũtumia. Hĩndĩ tũngĩ separate na mũtumia wakwa rĩ, andũ arĩa ona maiguaga me disappointed mũno rĩ, number one makoragwo marĩ aciari, tondũ akorwo kũrĩ andũ mahoyagĩra kĩhiko o mũthenya nĩ aciari. Gĩkeno kĩa mami nĩ kũigua mũtumia wakwa na ciana ciakwa twĩna thayũ. Gĩkeno kĩa mami wa mũtumia wakwa nĩ akĩigua mwarĩ na mũrũme na ciana ciao mena me thayũ. Sawa. Ũguo tũngĩ separate, andũ arĩa macakayaga na makaigua me disappointed na makuĩte ngoro nĩ aciari. Ũguo Karangũ kuoya kanya ga kũherera aciari a mũtumia wake rĩ, ũcio ũrarĩ ũndũ mwega mũno kũmera nĩ sorry, tondũ ũguo twekire nĩ tuo mũngĩenda na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ nĩ twamũconorire, nĩkĩo ndaiga nĩ sorry. Sorry. Erĩte aciari a mũtumia wake sorry. Ĩyo sorry ĩna hinya no terĩte nginya Triza kana nyita na ngwĩciria Triza hihi rĩngĩ nake ona ũguo rĩ, o ta mũndũ ĩ arakĩona mũndũ ũyũ rĩ, ndibatiĩ kũmũmenithia rĩngĩ, ndibatiĩ kũmũhũrithia rĩngĩ, ndibatiĩ kũmũraihĩrĩria rĩngĩ, nĩ ihinda rĩa mĩa Rĩa mĩario. Rĩa mĩario. No o hau ũkiuga atĩ anga nĩabatiĩ kũmwĩka atĩa makĩinũka akuo nĩ ngari ĩyo ya Wanja Nyarari na ngaũ rĩ, nĩ gwatuĩkire atĩ akiuga mũrũgamo wake no ũrĩa atĩ andũ matimũĩ wega, atĩ we aiga nĩ auga na akiuga atĩ we bado ndarĩ ready gũikara polygamy. Polygamous family. Polygamous family. Na ũngĩkiuga nĩ ihinda rĩa mĩario atĩ nĩ akiuga na mũrũgamo atĩ we ndangĩikara kĩhiko-inĩ kĩna atumia erĩ, no mũtumia ũcio ũngĩ ambire ateo. Na oho mũbe akĩaria Sunday kũrĩa rĩ, nĩ akorirwo akĩhutia atĩ ma demand imwe ciria cia Triza adimandaga nĩ ya ndegũikara kũrĩa gĩcagi rĩngĩ, kũrĩa kwa ng'ombe na kũrĩa Gatũndũ. Na mũbea nĩ akorirwo onokorwo Karangũ ndarire ndeto, mũbea nĩ ahithũririe atĩ Triza nĩ arakĩrwo nyũmba ĩngĩ gũkũ around Thika Road, ha gũkũ ũguo, ha gũkũ town. Na ngari ĩngĩ. Na ngari ĩngĩ. Na rĩu demand cio ciona cingĩkorwo Karangũ akorwo agĩcimiti na ndegũkorwo rĩngĩ akĩtete ka karo rĩ, nĩona ka bado megũgĩkorwo magĩcokanwo. Ithuĩ tũngĩhoya macokanwo na tũngĩenda mũno macokanwo, tondũ matiganĩte gũtirĩ kĩndũ tũrateithĩka nakĩo. Hau nĩguo. Na ona takorwo no tũmamene rĩ, no tũiguĩre ciana icio tha. Ona tũngĩmamena bado gũtirĩ kĩndũ tũngĩteithĩka nakĩo. Nĩguo ndaiga ona takorwo twamamena rĩ, ciana icio ciao nini citoĩ kuma na gũtonya rĩ, itoĩ ũhoro wa maũndũ maingĩ rĩ, nĩ tũbatiĩ gũciguĩra tha na gĩkeno kĩao nĩ nyina na ithe matũranie matũranie me kĩndũ kĩmwe. Wanyita, either kana nĩ arakĩrwo kũ kana egwakĩrwo kũ kana mabanganĩte atĩa nake, ngwĩciria ũrĩa mangĩkorwo maiguithanĩirie rĩ, nĩ wega kĩrĩndĩ kĩyeherie, tondũ ũguo noguo kwagĩrĩire. Wendo nĩ wa andũ erĩ na mũciĩ wakagwo nĩ andũ erĩ. Mangĩigui hena andũ atatũ. Ĩĩ, mangĩiguithania kana nĩ megwaka Thika Road kana nĩ megwĩka atĩa, ũrĩa mekuona kwagĩrĩire marĩ erĩ, formula ĩrĩa mekũhũthĩra, ĩ formula ĩrĩa mekũhũthĩra, bata o mone nĩ magĩcokanwo na ciana ciao cionage ithe na nyina o gwakĩa na gwatuka rĩ, ũguo nĩguo tũngĩhoya mũno. Kĩrĩa kĩna thĩna nĩ rĩrĩ, andũ arĩa mararigicĩria Triza makamũhold hostage, makahana ta mũndũ, na nĩ ngũkena mũno nĩ tondũ wa audio clip ĩrĩa ĩrarinkire. agwetete mũtumia ũretwo Wanja thĩinĩ wa clip ĩyo. As a trained counselor kana psychologist, ndũthikagĩrĩria ũrĩa mũndũ arakwĩra, ũthikagĩrĩria ũrĩa atarakwĩra, tondũ ũguo atarakwĩra nĩyo ĩkoragwo ĩma. Ũngĩthikĩrĩria clip ĩno ya Triza rĩ, hena ũndũ ĩrauga. Ũtanamba gũthikĩrĩria Triza kuga atĩrĩrĩ, kaba kaba agĩthiĩ akarĩme, okorwo nĩ mũkũmwa nĩ bro nĩ sawa, Handũ ha no gũkĩagĩra handũ ha gũkĩagĩra mũthuri wake gĩtĩo. Ithe wa ciana ciake. Ũngĩthikĩrĩria statement ĩyo rĩ, it is a statement of desperation. Nĩ statement ĩrarutwo nĩ mũndũ mũtindĩke kona-inĩ handũ na conditions. Ndikana mwanyita ũrĩa ndaiga. Ũthikĩrĩrie ũrĩa clip ĩyo ĩtarauga, ndũgathikĩrĩrie ũguo ĩrauga, ũthikĩrĩrie ũrĩa clip ĩyo ĩtarauga. Ũrĩa ĩtarauga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũtindĩke kona-inĩ na akaneo conditions: tũgũgwĩkĩra ona nawe ndũgacoke, tũgũgwĩkĩra ona nawe ndũkarie nake, tũgũgwĩkĩra ona nawe mũndũ ũcio tigana nake. Arasound ta mũndũ ũkoretwo ũtindĩkĩtwo kona-inĩ kabatũni kandũ, akĩneo pressure, na nĩkĩo o rĩmwe agatuthũka akaiga kaba cigĩikare, no mũndũ ũyũ ndekwagĩrwo gĩtĩo rĩngĩ tondũ nĩ ithe wa ciana ciakwa. Ũhoro ũcio ndaria nĩ watwara kana ndwatwarana? Ũratwarana. Ũcio nĩ mũndũ wĩna desperation, kati mũndũ wĩna desperation. Tayo tondũ nĩ ona no hau no ndĩraiguire akĩũria acio ũcio ũreka atĩ etau harĩ we. Exactly. Etau. So ũcio nĩ mũndũ mũtindĩke kona-inĩ nĩ kabatũni ka mĩkora na akaneo condition. Ũguo angĩkorwo he ũteithio akoretwo akĩneo rĩ, nĩ ta akoretwo akĩneo na condition. Nĩkĩo arauga kaba ũgĩikare ngakĩrĩme, no ithe wa ciana ciakwa rĩ, no nginya aneo gĩtĩo. Na nĩkĩo ndakwĩra niĩ ndĩrathikĩrĩria clip ĩyo ũrĩa ĩtaraugaga, nĩwanyita, nĩguo hote kũmenya atĩrĩ, scenario ya kĩũndũ kĩrĩkũ ya kĩũndũ gĩkĩ. Triza nĩ aratuire matua mega na clip ĩyo ĩrokire at the right time. Nĩkĩo nyambire na kwĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya mbara na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya thayũ. To thaa ici nĩ hĩndĩ ya Karangũ nyũmba yake gũcokanĩrĩra rĩ, nĩkĩo nginya nature ĩramũ favor, maũndũ maga cooperate at is good, tondũ clip ĩno korwo ndĩnauma mĩkora ĩrĩa ĩrahũndĩte Triza hostage, gĩkonyo kĩu gĩtingĩrarengirwo, tondũ wathikĩria clip ĩno rĩ, mũtumia ũyũ nĩ mũhũnde hostage nĩ mĩkora fulani, agateithagio na conditions: mũndũ ũcio ndũkarie nake, mũndũ ũcio mũtigacoka, no mũndũ ũcio mwĩre no nginya eke, no nginya eke, no nginya eke, nginya mũtumia ũyũ akanoga, nĩ mũrakĩndeithia ĩ, no condition ici nĩ ingĩingĩra mũno ĩ, kaba ũteithio wika Wikare. Wikare. That is what she said. Ndikanwanyita. So na nĩkĩo ndauga clip ĩno ĩrokire kũ work for good on favor ya Karangũ, tondũ andũ arĩa matũrĩte mahũndĩte mũka hostage, gĩkonyo kĩao nĩ kĩrarengio nĩ clip ĩno, tondũ already thaa ici ti akenu, already nĩ maumbũranĩtio, nginya ũhoro wa favor cia mamũkue na V8 na conditions. Wanyita, mamũkue na V8 na conditions. So ũguo rĩu gĩkonyo kĩu kĩrarengekire rĩ, Triza rĩu ekũhota gwĩciria e woika under no influence of any witch. Ekũhota gũtua matua e wika independently, atarĩ na pressure ya mũndũ. One nĩ wega kũrekera mũthuri wake, nĩ wega manegotiate, mwena wake a compromise, mwena wa Karangũ a compromise, o mũndũ acoke thĩ, demand cigũagũe, manyitane, nĩguo ciana ici gĩkeno kĩao kĩrĩa maronanirie kũrĩa Bruce Spring kĩiganĩre. Na nĩkĩo ndĩraria haha ngauga atĩrĩrĩ, Triza rĩ, mũthenya ũrĩa okire kamera-inĩ rĩa mbere rĩ, nĩekire wega, tondũ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, o ũndũ ũritũhagĩra andũ differently. Kaũndũ karĩa kangĩnduĩkĩra mũrigo ĩ, kũrĩ we no ũkorwo nĩ wana, tondũ ngoro citihanaine. Ũguo we gũka thĩinĩ wa social media, ũndũ ũcio nĩ wamũteithirie ngoro yake rĩngĩ gũtuĩka strong, kana rĩkorwo rĩngĩ kĩũndũ kĩu nĩ kĩamũritũhagĩra mũno, ageciria kwĩka ngero ĩ, ndeĩkire. So tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũguo gwathire. No at the same time nĩ wega tũ recognize atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa okire rĩ, in her right senses, erire andũ atĩrĩrĩ, ndinoka haha nĩ tondũ wa thĩna, ndinoka haha nĩ tondũ wa bata wa mbia. Nĩ augire ũka, ndaugire ũguo thĩinĩ wa Augire nginya ndarenda gũcangĩrwo. Ndarenda nginya gũcangĩrwo. Koguo mũndũ ũmũcangĩire ndagĩrĩirwo kũmũria kĩũria. Mũndũ ũmũcangĩire batiĩ akirie mũningo ka na ndakagerie kwaria. Ndakagerie nginya kũnyura. Mũndũ ũmũcangĩire ti igongona rĩrĩ rĩa launch, mũndũ ũmũcangĩire hĩndĩ ĩrĩa okire mamũcangagĩra nga mirioni ĩmwe nga cigana, ndũkagerie kwaria. Wĩkĩte ũguo at the best of your confusion. Mheshimiwa, ngũria Na kwenda atĩrĩrĩ. gwaku. Ĩĩ, amba Ano, ũthikĩrĩrie mheshimiwa. wĩkĩte wekire ũguo at the best of your confusion. Ngũria atĩrĩrĩ, Tondũ wa mheshimiwa. rĩrĩ, ũyũ okire e mũrwaru na akiuga niĩ ndĩ na thĩna, no kũhona Mbeca. kũhona gwakwa rĩ ti mbia. So ndĩageririe gũ specify, makiuga mũrimũ ũrĩa arwarĩte rĩ ndwabatara kũhonio nĩ mbeca. Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ, Na arĩa mheshimiwa. mamũheire mbia at the line of confusion rĩ, nĩo mena bitterness ũmũthĩ, tondũ mekire kĩũndũ kĩa confusion magĩciria maramũne mbeca ahone, no ndangĩahonirio nĩ mbia tondũ ticio ciamũrwarĩtie, na nĩ augire nawe Tiriza nĩ amenyaga mũrimũ wake ũngĩhonio nĩ kĩ. Na rĩu rĩ, agĩtĩkĩria nĩkĩ agĩcangithĩrio mbeca akĩmenyaga wega ti mbeca akĩendaga, na nĩkĩ Ndũngĩrega matagĩcokirie? mbeca. Aya, kwaimĩririe andũ makĩrĩ na interest. Ĩhĩ, makiuga Arĩa arĩa mamũteithirie kuma kũrĩa. Ĩĩ, kwaimĩ andũ mena interest. No nĩ mamũteithirie kuma kũrĩa. Makiuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, onokorwo Tiriza ndũrenda mbeca ĩ, ithuĩ wenyewe rĩ nĩ twenda gũgũcangĩ nĩ twenda gũgũcangĩra. Nĩguo. Wanyita na makĩmũtindĩkĩrĩria kũmũteithia, no mamũteithagia mena conditions, matiamũteithagia out of their clean heart. Njũria nĩkĩ? Nĩkĩ? Korwo mamũteithagia out of their clean heart, ũmũthĩ ũyũ matingĩracakaya, matingĩrĩ na mwarunyo ta andũ maraciara nĩ kũigua Tiriza nĩ agũcoka kwa mũrũme, matingĩrĩ na ruo rũu korwo mamũteithagia out of a clean heart. Ũngĩthiĩ harĩa ũteithie mũndũ wĩna wathe rĩ, ũthiaga ciaku ũrĩa gwĩka na mbia icio rĩ, akorwo kũmũteithagia na ngoro theru nĩ ũtindanagĩra. Andũ arĩa mena mwarunyo social media amwe nĩ tarogi, tondũ matiarutirio na ciringi, no nĩ maretwo nĩ mamũheire emotional support. Angĩ nao no angĩ nao mamũteithagia na condition, nĩ ta andũ akwa ngoma matiamũteithagia mamũrekereirie, mamũteithagia na conditions. Nĩ oya mena mwarunyo na ruo rũingĩ mũno maigua nĩ aracoka. No kĩrĩa kĩrangenia na mwenda ndenda mũrikane atĩrĩrĩ, DPP, tũteithie ũhoro wĩ haha. Tiriza augire mũrimũ wake, athikĩrĩrio nĩ makiri na makiri ma andũ social media, mũrimũ wake warĩ ng'aragu ya wendo. Ng'aragu ya wendo, ehe. Tũme generalize ũguo, tondũ ciũria oragia Karangũ rĩ, amũragia mũthuri baba mũraya, wĩrĩga rĩ gũkoma gwakwa? Icio nĩcio ciũria iria amũragia athikĩrĩrio nĩ makiri ma andũ. Ũguo tũngĩhota kũ generalize rĩ, mũrimũ wa Tiriza rĩ warĩ thĩna wa ng'aragu Kĩwendo. ya wendo. Ti mbeca. Material thing hatirĩ handũ aigire Karangũ amũrekereirie. No na Karangũ aimĩra mwena wake rĩ, nĩ a displayire ũrĩa akoretwo akĩmũne financial support ta mũtumia, and it was evident tondũ nĩ twakĩonire na Tiriza rĩ ndarũaga na ũguo. Ĩtiguo? So angĩkorwo Tiriza mũrimũ wake nĩ ahotire kwaria publicly akiuga nĩ nyota ya wendo ĩ, njakara ici mũthiũrũrũkĩirie cia maitho matune rĩ, imwe ciaremirwo nĩ mĩciĩ rĩ, nĩ tũciũĩ citũraga na athuri ene rĩ, no ithi na Tiriza ũrĩrĩ ikamũhe ikamũhũnia wendo? Itingĩhota. No ihote? Itingĩhota. Kĩrĩa Tiriza arwarĩtio nĩkĩo rĩ, menakĩo? Matirĩ. No mamũhikie? Ah, onako. No mamũciarithie? Onake. Nĩkĩ maraturwo agĩra ndawa kũrĩa arona angĩhonera na kũrĩa arona angĩteithĩkĩra, na karonda ka mwene rĩ nĩwe ũkoĩ, ruo rũtiguanagĩrwo, kĩratũ gĩkĩhinya mũndũ rĩ nĩwe ũmenyaga araturwo ha. DPP, we ndũrĩ na mũtumia, no nĩ njũĩ ndũngĩaga mũndũ mwĩ ndũgũ, tondũ mĩaka yaku ndũkĩrĩ o kamwana, ũrĩ o mũndũ mũgima. Nĩguo. Ĩtiguo? Nguraro na ironda cia wendo rĩ, we nĩ ũciũĩ. Ũngĩkorwo wĩna nguraro ya wendo rĩ, chuma moto akũhosti gwake rĩ, ona agũteithĩrĩrie rĩ, he ũndũ atagagũteithia kũhona. Wanyita? Hau nĩ ma. Karuo karĩa ũragerera rĩ, ndagakamenya. Ona mũrata akĩenda gũkũne moral support, he karuo ũragera thĩinĩ ũtagakamenya, atagakamenya. Mũndũ ũrĩa wagekĩrire rĩ, nĩwe ũhotaga gũkahonia. Wanyita? Na nĩkĩo ndĩiga atĩrĩrĩ, no mũndũ mũkĩgu ũtangĩhota ku understand Tiriza, mũndũ wothe ũtangĩhota ku understand Tiriza thaa ici rĩ, it's either you are ignorant kana wĩ mũndũ mũkĩgu such that ngĩnji yaku ya ũiru rĩ ĩ igũrũ nginya worogi. Ngĩnji rĩu ya wĩiru. Ya ũiru ĩ igũrũ nginya worogi. Tondũ wa rĩrĩ, Tiriza nĩ mena ciana Karangũ, makoretwo kĩhiko nĩ mĩaka 10. Thĩna wake warĩ Karangũ, na nĩndamwĩrire harĩa, ngĩmwĩra thĩna wa Tiriza kũringana na ũrĩa araria, thĩna wake nĩ Karangũ, ti mbia na tiro na tina kĩ, nĩ maica-inĩ make agĩte Karangũ, na nĩkĩo public arĩa conference rĩ arĩ na ng'aragu ya wendo. Ĩtiguo? Na angĩkorwo nĩ acokete akona atĩrĩrĩ, Karangũ ndamũcokia maica-inĩ makwa nĩ ngũhona rĩ, we wĩ hau rĩ, nĩkĩ kĩragũtura? Ka wĩ mũrogi angĩkorwo ndũkwenda mwana wene akahone? Ĩ, ndũĩ no korwo nĩ magĩigua. Ka wĩ mũrogi angĩkorwo ndũkwenda mwana wene akahone? We wĩna kĩrinda ndwĩ mũhikia. Mbeca icio ũraiga wamũneire ndetĩtie. Ona nĩ augĩte ndena thĩna wa mbia. No ndũĩ Inĩ nĩkĩo ũcio na- mheshimiwa- inĩ nĩkĩo ũcio na mũrũme ti mũthĩni. It is true mũrũme ti mũthĩni. Mũrũme nĩ arahota kũ afford mũka na ciana ciake. Ĩtiguo? Kĩu ũmũhete rĩ kĩragũtura gĩcoka kwa mũrũme rĩ. Atangĩkorwo nĩ magongona ma kwa ngoma ũrakĩmũrutĩra rĩ. Kana atangĩkorwo we wĩ agent wa ngoma ndũngĩenda family yene ĩrũgame rĩ. Ĩ tondũ rĩrĩ biblically reconciliation is godly. The reunion of couples is godly. No mheshimiwa Andå Nyambe. manahĩtania magĩcokanwo makĩrekanĩra it is godly. Anybody opposing a godly act must be a Jezebel, must be a character empowered from dark, kingdom of darkness, must be a Satan. Anybody opposing an act of reconciliation of a family, you must be a devil's agent. You must be making a business out of it. You must be having an agenda that you're not revealing. In any case, if you are innocent, why are you so much bitter? Why are you so much obsessed when two couples reunite again? Thina wi- you know I don't understand. Nĩkĩ kĩragũtura? Mheshimiwa ngũria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna concern ya rĩrĩ. Mheshimiwa mũndũ nĩ oka nĩ akũruta harĩa nyoka yakũrũmĩire. Ona ti nĩ akũruta. Amba ũthikĩrĩrie. Ĩ. Nĩ akũruta hau ũguo, nĩ akũiga kando handũ wĩ safe na nĩ arona ũgĩcoka harĩa warũmĩirwo. Ndĩrona ta agĩrĩirwo gũkorwo agĩkũ guide ĩhĩ ndũkambe gwĩka ũũ no ũũ ĩ. Tondũ wacoka harĩa rĩ wahota kũrũmwo rĩngĩ mheshimiwa. Wĩ ta ta rĩu tuge ta rĩu ta DPP tuge nĩ ndĩrakĩona harĩa na nĩ okire na akiuga hadharani harĩa rĩ hau ikaraga hena ũgwati na ti hega na nĩ arangira akuĩrĩire handũ hau. Ndĩ ta mũndũ mwega ndiagĩrĩirwo kũmũkania kana kũigua ũru agĩcoka handũ harĩa auga nĩarenda gũkuĩra. Yangĩcoka ningĩ ho agakuĩre oho. What we do, umenye, in this case we are dealing with a marriage affair. As a genuine friend, what you're supposed to do as a qualified counselor, ubatie kuhe mundu moral support, financial support if need be. You pray with that person if need be. No kumutuira matua, you are not supposed to do that. Kũmũtuĩra matua. Ndubatie. Nginya ũngĩona nĩ matua ma kũmũcokia harĩa ararũmĩirwo. Ndubatie gutuira mundu matua. Nginya ũngĩona atĩ matua Uhoti matarĩ waku mega. Uhoti waku ukinyite advice level, you advise a person, you talk to the person, umuteithie kuwoko nake ahiro. No uhoro wa ku make choices and decisions ndubatie kumudecidera. Nĩ nĩkĩ? Choices have Consequences. Consequence. There is no any choice under the sun that doesn't have a repercussion. Na nikio tugiragia mundu gutuira mundu uria angi matua niguo angikorwo he maundu makaumana na matua macio ri, you not carry the blame. Nwanyita na thĩ ndĩrathira na gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ gwake atĩa. Akorwo wĩ mũndũ mwega rĩ, na ũcio nĩ ũndũire nĩ ũrĩa njũĩ rĩ, out unless people have become so much evil. Okorwo wĩ Mwarĩ mũndũ wa nyũkwa angĩũrĩra gwaku mahĩtanĩtie na mũthuri we rĩ, ũmũhe ũraro, mũteithie gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mangĩgethana na kuma cira maiguithanie megũcokanwo rĩ, we no mũgirie? Ndũngĩmũgiria. No, you sit down, marĩrie, nĩ mwaiguithania ĩ, nĩ mwona mũthiĩ na mbere na gwaka mũciĩ, sawa, right? Ũguo nĩguo ũbatiĩ gwĩka ta mũndũ wĩna goodwill, ta mũndũ mwega, if you are not evil. Ĩ, mũndũ- If you are not a marriage sabotager, that is what you are supposed to do. Tondũ ngũrie aciari aitũ rĩ, airĩtu aitũ matũraga mũndũ aingatwo kwa mũrũme athiaga kũ? Kwa nyina. Coka kwanyu mũciĩ, tiguo? Ũgaikara rĩngĩ ona mwaka nĩ magĩragwo. Ĩ, Agĩrwo ĩ, nyina mũciari kũmũgiria mũgiragia mũciari ambagia kũmũkasi, mũciari ambagia kũmwĩra, "You have wasted me," unless you are so evil. It is a nature of marriage. He hĩndĩ ya mĩambato na mĩikũrũko. If you are not an evil, if you are genuine, ndũbatiĩ kũigua ũru andũ mendaine marĩkĩtie gwethana na makarekanĩra. Whatever form iria mekũhũthĩra, it's upon them. Whatever they agree, it's upon them. Maiguithanĩria Karangũ aingatio mweri. Maiguithanĩria ũcio ũcio wagĩũkire onake agĩakĩrwo wakwa ikare na kũu kĩanda ngurumo rĩ, whatever they agree, maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa mũiguithanĩrie gũkũ thĩ, Nginya igũrũ. Ona igũrũ nĩ mwĩke atĩa? Nĩ mũiguithanĩrie. Maandĩko nĩ maraiga atĩrĩrĩ, no gĩkuũ no tharia cingĩtũma andũ arĩa meke atĩa? Matigane. No hau hotharia rĩ, nĩ ũhetwo option nĩ maandĩko, you can decide gũtolerate Ũtharia. kana gwĩka atĩa? Kuma. Maandĩko nĩ makũnete green light ya kuma kwa mũthuri waku, no thiĩ no ndũgũkorwo na mehia, no cuke angĩkorwo nĩ atuĩkĩte gĩtharia. No maandĩko no makũnete allowance, ũngĩigua nĩ ũkũhota kũmũkirĩrĩria, kũmũmĩrĩria, mũthiĩ na mbere na nake rĩ, Bible ndĩkũgirĩtie, right? Na angĩkorwo maandĩko nĩ marakũne kamweke ga gũtua matua ũrĩa mũkũiguithanĩria inyuĩ ene, nĩguo Ngai egwĩkĩra mũhũri rĩ, ũrĩa mũkũiguithanĩria inyuĩ ene rĩ, aya angĩ marakiumĩra kũ? Aya angĩ marakiumĩra kũ? Ĩ ũngĩkona mũndũ nĩ aratua matua na karĩ matua ma ũrimũ aratua, mwagĩrĩirwo nĩ kũgeria kũmũguide. Nĩkĩo ndagĩcokera kiugo ndaigua guide the person, cancel the person, leave that person to make the choices. Mheshimiwa, ngũria Na nĩo atĩrĩrĩ. vaiti. Ũhoti waku ũkinyĩte ha? Ũhoti waku ũkinyĩte ha? Ndũbatiĩ Bora ti mwana. Ndũbatiĩ Mheshimiwa- ona mwana ũtangĩkĩmũtuĩra matua. Mheshimiwa, ngũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ maũndũ maya mothe maroka o rĩrĩa mbeca ciakĩoneka? Hĩndĩ ĩrĩa mbeca itararĩ kuo tũtarakĩiguaga atĩ ũ anga nĩ ta gũcokanwo maũndũ ta macio. O rĩrĩa kagĩna gakĩoneka, nĩkĩo kũragĩtuĩka atĩ arĩa mamũteithirie rĩu matikĩrĩ na bata. Thĩna wambirie, thĩna onanga wambirie Karangũ iga nĩ agathiĩ igongona rĩu, tondũ nginya kwarĩ gũkuanwo na ndege. Ĩkĩbounce. Backfire. Gũgĩaka gũthigua atĩ anga nĩ na Tiriza. Haya, Hena andũ aragwetete atĩ anga Karangũ ararĩa arĩa anyitithio. Tiriza nĩ agwetie atĩrĩrĩ, Wanja nĩ abangĩte gwetha thigari Karangũ abroko ndakaingĩre kũu. So you can imagine the father of your kids okĩte na twana twaku igongona rĩaku, njakara ya maitho matune ya mũndũ waremirwo nĩ ũhoro wa ihiko, ĩkamwethera thigari ahingĩrĩrio. Don't you see mũndũ ũcio nĩ Jezebel na arateithia kairĩtu gaka ena condition na ena agenda? No ũririkane mũndũ, no ũririkane Anja no uge nĩ njakara na nĩguo agĩteithĩtie Tiriza nake. No ũririkane atĩrĩ, mheshimiwa, o ũyũ mũrauga rĩ, o ũyũ ũrauga nĩ njakara rĩ, ũmenye nowe wamũteithirie. O ũyũ ũrauga atĩ nĩ arĩa mburokwo, nowe ũngĩatũmire ũyũ eyũrage kũringana na ũrĩa gwakĩhanaga. Mũndũ ũrĩa wagerie Triza gwake no Nĩ either nĩwe werutie kana rĩngĩ gũgĩrwo nĩ Aya, eci. Mũndũ ũrĩa ũkũroka in the clear picture nĩ eci, the immediate person ũrĩa tũngiuga wathire kũ rescue this young girl. Ya, nĩ eci. Ĩtiguo? Nĩguo. Nĩ eci. Anybody else okĩte baadaye, wanyita, okĩte baadaye, na mũndũ ũngĩ o wothe ũkĩte baadaye rĩ, okĩte Tiriza arĩkĩtie kuga atĩrĩrĩ, ndirenda mbeca, thĩna wakwa ti mbia, thĩna wakwa nĩ ng'aragu Ya wendo. Ya wendo, na ũrĩa ũhũtithĩtie nĩ mũthuri wakwa, ithe wa ciana ciakwa. Ĩnĩ mechanism ĩngĩtũteithia ũrĩa ũndũ ũcio ũngĩcũvĩka, welcome. Rĩu mũndũ ũngĩ wokire kũrehe mũgũnda rĩ, ona ti Tiriza waheirwo mũgũnda in any case, by the way, eh? Ĩtiguo rĩu? Yes. Ĩĩ, nĩ ũteithio ũngĩ ũrĩkũ ndĩrenda mũnjĩre Tiriza ahetwo nĩ acio mũrageria kũgweta etĩtie? Ĩhĩ, ugĩraiha kamera-inĩ. Haya. Etĩtie, ugĩraiha kamera-inĩ. No rĩu ũmenye onawe wĩ ta mũndũ rĩ, nĩ ndoka gũgũteithia, nĩ nguona wĩna mabataro mangĩ wĩnamo. Ndakwĩra Tondũ nĩ atĩrĩrĩ, augĩte, amba ũthikĩrĩrie mheshimiwa, o Tiriza ũyũ nowe augĩte atĩrĩrĩ, kũrĩa ndangĩcoka. Ĩĩ. Nowe augĩte ũguo. Na andũ aya rĩ, andũ aya Na tondũ nĩ arata rĩ. Na iga ndangĩcoka. Na nĩmamũteithĩtie Na maũndũ iga maingĩ ndangĩcoka. mũno. Aiga ndangĩcoka, aigĩte gũrĩrwo mũgũnda. Rĩu rĩ, we wakiuga ndũngĩcoka na ndũkĩrĩ na kũndũ gwa gũkombora rĩ, ithuĩ ti tũgũteithĩrĩria. Niĩ ndĩ ta Ithuĩ twĩ mũrata arata. guo. Ehe. Ĩni akĩrĩ tũgũteithĩrĩria tondũ wauga kũrĩa ndũngĩcoka. Haya haya, mũkĩmũteithiei mwĩ ta arata, sawa. Angĩkorwo mwĩ arata kũna, mũtirĩ hinga na mũtirĩ Jezebel, mũramũteithia na condition nĩkĩ? Mũramũteithia na condition nĩkĩ? And to make the matter worse, Ndũĩ ti to, condition. no, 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 no. Ndũngĩnjĩra To mũndũ make ũyũ the nĩ matter mũũru worse, coke ningĩ atĩ- ona kaba korwo nĩ mũndũrũme ũrateithagia Triza na condition, tondũ no tũkiuge atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũcio aramũteithagia ena mwĩhoko atĩrĩrĩ, Triza ndagagĩcoka, no akĩmũhikie. We wĩna kĩrinda, ndũngĩninĩra Triza ng'aragu ya wendo. We ndũngĩmũhikia, we ndũngĩmũciarithia, we ndũngĩmũiga gwaku. Ũramũteithia na condition ĩngĩ ĩrĩkũ if at all you are not a Jezebel? Jezebel. From the kingdom of darkness. No ndå ta condition, mheshimiwa, tondå ta rä u ta igongona rä rä kå rä kũringana na ũrĩa magĩbangĩte rĩ, nĩo mabangĩte igongona rĩrĩ na mendaga o na arata ao moke macapoti Tiriza. Ĩni. Rĩu Karangũ gũka kũingĩrĩra kũu rĩ, we ndũkuona nĩma oguo wanja akiugire arĩa agĩũkire gũkama na thara wene. Ĩni. Karangũ akĩregete gũgũbangĩra Tiriza igongona nĩkĩ? Akĩregete Kana aregete kũmũbangĩra nĩkĩ? Chuma kũmũrutithĩria kaĩ nyĩmbo mũgũrũki. nĩkĩ? Ĩhĩ, ona tondũ nĩ Chuma akĩinaga chuma ona akĩregete ona kaĩ igongona nĩ rĩrĩa kĩ rĩa Rĩa gũ-support. gũ-support Tiriza. Aya, Karangũ athiĩ rĩ, agunĩka nakĩ? Ti mbeca atwara. Karangũ aregete kũmũ-support mbere nĩkĩ? Aya, Tiriza atakainaga hĩndĩ ĩyo, kainaga. Aregete kũina nĩkĩ? Aregete kũina nĩkĩ? Aya Rĩrĩa nĩo moka mamũteithia mamũnyita nginya studio, mheshimiwa. Aya nĩo mamũteithia nginya ina. Rĩu mũngĩrizoni ũguo mũhana o njakaro icio, tondũ nĩ gũ-complicate mũra complicate, mũngĩrizoni ũguo rĩu mũhana o njakaro icio. Nawe ũhana Karangũ No, tondũ arĩrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ya maũndũ mothe, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo, o ũndũ. Mbembe ĩthiaga nĩ kũrĩ hĩndĩ mbembe ĩthukaga, ĩkaruta kĩmira, ĩkagĩa kana, ĩthiaga na marũngo. Tiriza akũrĩte oro ũguo na marũngo, na ihinda rĩake rĩa kũina rĩ, okorwo rĩtingĩakinyĩrĩire egwa Karangũ ũrĩa Ngai agĩbangĩte rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩrakinyĩrĩire kũu. Nĩwanyita? Nĩguo. Rĩrakinyĩire atarĩ gwaka. Gwa Karangũ. No ihinda rĩake rĩa kũina rĩakinya atarĩ gwa Karangũ rĩ, Karangũ ndanamũtengũra. Nĩ tuonete agĩpost kĩrĩa social account ciake, andũ mamũbũra na mũsubscribe na mamũsupport. Aracoka arathiĩ kũra aramũrũmĩrĩria support ya nginya ya mbeca na kũrũgama nake. Kaĩ nĩ atĩa ũngĩ mũrenda? Atĩ nĩ na inyuĩ mũhana mĩkora ĩyo ĩrageria kũhold mũtumia wena hostage ndagacoke. In any case, by the way, okorwo mũtiri arogio na inyuĩ DPP rĩ, why should we fight a good thing? Ta njĩra atĩ gũcokanwo nĩ kĩndũ kĩega? Ah, tũtirabaiti. Ah, no, ah, no, no, njĩra atĩrĩrĩ. Nĩ kĩndũ kĩega biũ. Family gũcokanwo rĩ, nĩ kĩndũ kĩega? Nĩ kĩndũ kĩega biũ. Reconciliation nĩ godly. Ĩ, biũ. And why are we why are we discussing it? Why are we fighting? No ndå Why are we fighting? tondå rä rä ona Why are we fighting it? gå tigana rä ti kä ndå kä ega, no rä mwe nä kä ndå kä ega. Ĩni tondũ No na rĩrĩ, gå cokanwo rä, ona kuo no gå korwo gwä kä ndå kä ega na no gå korwo ti kä ndå kä ega. Okorwo Mũndũ ti no kĩndũ acoke no acoke agakuĩra kũu. Akorwo ti kĩndũ kĩega rĩ, we leave it to God. Reke macokanwo ĩ. Angĩgakuĩra kũu rĩ, we no ũgakua. Kana ti niĩ ngakua, nĩ ngaigua ũru akua. No rĩu rĩ, angĩkorwo ũguo nĩguo gũbangĩtwo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota gũ shape destiny ya mũndũ. Gũtirĩ Ithuĩ tũ support ũndũ kũringana na mahinda. Atĩ nĩ gũbangwo anga makorwo mabangĩtwo, mangĩ Eh, makorwo me no, maheni. ti maheni. No, Tondũ mheshimiwa, ũngĩũraga nĩ no, ũgũkua. haya, mheshimiwa, ngũria atĩrĩrĩ, idea ĩno yothe, ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ studio, ũhoro wĩgiĩ gwĩka igongona rĩabangirwo nĩ arĩa mabangire, Karangũ ndarĩ ho. Na angĩkorwo niĩ nĩ niĩ ndabanga kaũndũ gaka rĩ, Na hena arĩa metĩtwo, we ona ona ndetĩtwo we. Ĩ, tondũ o nĩo mabanga. Ũmwe ũrĩkũ ndetĩtwo? Atatĩtwo. Mwena ũmwe ũrĩkũ? Arĩa matakĩmwendaga. Mwena ũmwe arĩkũ? Aracio, Makĩigaga abangi. thigari makĩmwendaga. Rĩu acio rĩu acio nona acio rĩu maraiga thigari rĩu nĩo ndĩrakwĩra, ma Jezebel, njangiri, njakara cia maitho matune, mĩkora ĩrĩa ĩhũndĩte mũtumia wene hostage. Nĩwanyita? Kũmũhold- ona Igongona niĩ rĩrĩa- ngĩbanga- igongona ona niĩ rĩrĩa ngĩbanga ũndũ rĩ. Igongona rĩrĩa Karangũ athiaga rĩ, tiria mĩkora ĩyo athiaga rĩa mũka ithe wa nyina wa ciana ciake. Nĩ tarĩ ao. Wanyita? Agĩthiĩ Na- na- agĩthiĩ na nĩkĩo ona inyuĩ rĩ mũraconorerwo oho mĩario ya Tiriza rĩ, ona inyuĩ nĩ ĩramũconora, tondũ aroria atĩrĩrĩ, mwabanga mũhingĩrie Karangũ etaũ? Rĩu ona inyuĩ rĩ mũra question igongona rĩa mũtumia wene mwĩtaũ, ona inyuĩ Twĩta andũ arĩa twacangire. nĩ mũrahũthĩrwo nĩ ngoma. Tũrĩ andũ arĩa twacangire kũu. Mwacangire nĩ tondũ wa confusion yanyu na kwaga ũgĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ wamwĩtĩtie mbeca. Haya, mheshimiwa, kairĩtu Na mbeca icio cianyu cingĩarĩ cia bata, okorwo nĩ mwacangĩte rĩ, ciregete kũhonia Tiriza nĩkĩ? Iregete kũmũhoreria nĩkĩ? Nĩ mbeca irĩkũ mũngĩne Tiriza imũhorerie itarĩ na Karangũ? Nĩkĩ atarĩ acokia mbeca icio? Tondũ nĩ aragĩcangĩirwo rĩ, arakĩagire gũcokia Na nginya arĩa Angĩkorwo ti mageragia cia bata. nginya arĩa mageragia kũ reverse akĩrega reverse. Akĩrega reverse nĩkĩ? Mheshimiwa, kĩndũ twagĩrĩirwo twĩtĩkĩre nĩ atĩrĩrĩ, Tiriza rĩ. Twambe tugithanie atĩrĩrĩ, ici irageria kũ reverse rĩ, tiria mwamũhotheire mũkanĩtie. Ici mũrageria kũ reverse rĩ, nĩ rĩa igongona, na igongona ndamwĩra atĩrĩrĩ, magongona matũraga mabangagwo nĩ tradition ya ini. Wagĩa rwĩmbo rwerũ, ũgabanga igongona, na magongona rĩ, no wĩke birthday, no wĩke ũhiki, no wĩke launch. Na magongona wabanga igongona rĩ, arata arĩa makenagio nĩwe rĩ, nĩo mokaga gũ support. Ũguo tũ separate launch na iria mwacangire TikTok cia TikTok rĩ, nĩ aheanĩte mũkana akaiga, niĩ ndingĩhonio nĩ mbia, thĩna wakwa ũrĩa ndĩnaguo thaa ici rĩ nĩ mũnene gũkĩra mbe Mbeca. Mbeca ticio ciakate ciandehe haha, so nĩ amũhete mũkana. No nacio no Ũguo tũ separate magongona macio merĩ. No nacio no aciendaga, tondũ no akiuga nĩ complain agakara gĩcagi we nĩkĩ akĩgũrĩirwo kademio nĩkĩ, na Haya, mona maũndũ macio mheshimiwa, mothe ma involve ithuĩ mbeca. ta rĩu niĩ Koguo hakwa- nake no kũmaanisha ndaiganĩire. Hakwa personally, mheshimiwa rĩ, niĩ ona ndirĩ na thĩna wa gũcokanĩrĩra. Kana thĩna wa kĩhiko gũgĩcoka kũrĩa kiumĩte akĩnengerwo kĩrĩa akĩendaga, thĩna ũcio wa ng'aragu akĩhingĩrio. No thĩna wakwa nĩ rĩrĩ, mũndũ anagũteithia mheshimiwa rĩ, nĩ wega onawe ũkonia respect ĩyo. Ti kuonania atĩ rĩu tondũ nĩ wakinya, Aca. amba ũthikĩrĩrie, ti kuonania atĩ tondũ rĩu nĩ wakinya hau rĩ, mũndũ ũrĩa ũragũteithirie rĩ ti ta mũndũ rĩu. Ehe. Ndanaiga ti ta mũndũ. Ĩhĩ, Mĩario ririkana ũrĩa araragia mĩario rĩ, yake ĩrarĩ mĩega mũno. Araiga ĩrarĩ ĩhĩ, mĩega. araigire ĩ, kaba njoke ngarĩme, right? No rĩu mũtigũkĩndindĩka, mwagĩre ithe wa ciana ciakwa gĩtĩo tondũ nĩ mũrandeithia. Ĩhĩ, reke ta icio wikare ngarĩ. Ona ningĩ kiugo ũguo, niĩ kaba ndĩe nyeni, nyama cikare, no gĩtĩo gĩakwa na gĩa gwakwa mune. Nĩwanyita? Mũndũ wĩna mĩaka 34 ta Tiriza rĩ, ti inyuĩ mũmũtũrĩtie. Mwambe mwĩtĩkĩre ũguo, ti inyuĩ mũmũtũrĩtie. Aikarĩte mĩaka 34 nĩ tondũ kwa hinya wa Ngai. Nĩwanyita? Nginya tũtoaine. Nginya mũtoaine. Ũguo kaũteithio kau mũrageria kũgweta haha ka maciringi macio mwatũma rĩ, nĩ tondũ nao maciringi. Tondũ nĩ tibia atĩ cingĩcenjeria mũndũ mũtũrĩre. No maciringi ti atĩ Karangũ mwene ike nĩ atwarire 900,000. no Na no makĩrutangĩte no tondũ ndagire mirioni no kĩndũ no no ithano no rĩ. no no maciringi nwanyita Mirioni rĩu ithano gwĩta maciringi no kĩndũ maciringi no maciringi rĩu mũtingĩgĩtua atĩrĩrĩ mwake mũndũ mwako mũmũtue ndarama, mũtue mũthuri wake ndangari takataka atĩ rĩu nĩ tondũ nĩ mwake mũna maciringi. Ĩhĩ, niĩ nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, gathuri gĩra, ĩ gĩra kĩrĩa wahete rĩ, gĩra. Ĩhĩ, thĩna rĩ, thĩna reke tuige atĩrĩrĩ, reke tuikare na principles tondũ mwatuire mbeca nĩ tacio kĩndũ cio gĩothe. Mũndũ akũne mbeca ũmũinamĩrĩre, oya mbia ciaku tuone kandi igũtũra. Ndũngĩinamĩrĩra mũndũ nĩ tondũ wa mbeca. Ndũngĩgũrwo mbia ũthagathagie kana ũnyarare mũkaguo nĩ tondũ wa mbia. Noguo noguo nyanake ireka gũkũ, mũndũ akaigua nĩ cũcũ mũkũrũ haha akona mũka tarĩ ndangari tondũ wa kiugo mbia, mbia maciringi. Ya? No Mbeca ciatuĩkire ciatuĩkire nĩ mwaciambararirie mũno atĩ nginya mũgĩcihe value atĩ kaba gĩtĩo gĩikare. Ĩ mũgĩtua mbia nĩcio kila kĩndũ, mugaga nĩcio kila kĩndũ. No niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ maũndũ ma bata gũkĩra nginya mbeca icio. Tondũ niĩ hakwa niĩ ndũngĩgũra hakiri ciakwa, niĩ ndũngĩnio nĩ tondũ wa mbeca. Ĩ, cigĩre ngĩtũrĩte. Ĩhĩ, ngĩtũrĩte chuma. Ndũthiĩ na no ngũtũra. Kaĩ contract yakwa ya gũtũra ĩkĩrĩ igoti-inĩ rĩa Ngai? Contract yakwa ya gũtũra ĩ igoti-inĩ rĩa Ngai na gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩruta hau. So ũhoro wa atĩ mũndũ tondũ mwahe mũndũ maciringi rĩ, you want to dictate everything. And na njĩra Tiriza, ndũkahumbwo maitho nĩ mĩkora ĩno ya online. Atĩ rĩu ũikare maica ma gũ fake. Atĩ nĩguo ũkenie tũ comment kũu. Comment ũtangĩtherũkio he ciana. Comment cia ira cia ũmũthĩ na rũciũ ũkaiga ũkaiga ũteithie na andũ. Live your real life. Ya, aka mũciĩ waku. Gĩkeno kĩa ciana ciaku na gĩaku na kĩa mũthuri waku comes first. Ũhoro wa online nĩ nĩ pata potea. Kĩrĩndĩ gĩkĩ online nĩ pata potea. Ũmũthĩ wonaga maruma ng'ania, o rũciũ no maramugĩra ngemi. So ndũkamakĩnũre comment cirauga ũrĩa kĩrĩndĩ kĩa social media kĩrauga. Focus na ndũkagerie gũfake maica ũkenie mĩkora ya online. Na ndũgetĩkĩre kũhũndwo hostage nĩ mũndũ. Ndũgetĩkĩre kũhũndwo hostage nĩ mũndũ. Korwo he mũndũ ũkũnete higo rĩ, nĩ ũngĩramaka. Tondũ no ũkĩrute ũmũcokerie ĩ, ĩyo ĩngĩ bĩrwo ũkue. Maciringi. Mbeca. Nĩ atĩa rĩu mũranjĩra rĩu haha? Maciringi. Ũkombea maciringi na family yaku, na mũthuri waku kana ciana ciaku. Rĩu we mheshimiwa Nĩ mwendaga gũtua maũndũ matarĩ ma bata mũno. Rĩu we mheshimiwa No nĩ niĩ nduĩ Tiriza ara apologize nĩ tondũ wa kĩ? You owe nobody an apology. Go back to your husband. Thiĩ gwĩ ciana ciaku. Ũthiĩ na mbere na gwaka mũciĩ waku. Gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũ apologize. Nobody. Rĩu we koguo we wĩ advocate atĩ andũ magatigana ningĩ magicokanagwo magatigana magicokanagwo. It is a way of life. Ndũkora kagũkũrehe It is a way of nginya life. mĩrimũ. It is a way of kaingĩ yarekagĩra andũ maita maigana. We ũhĩtagia maita maigana Ngai akũrekera. Hau akũrekera maita 700 times 77. Ona akĩrekagĩra rĩ, rĩu andũ magatigana magicokanagwo magatigana magicokanagwo. It is a way of life. Ũmũthĩ mwaremanwo mũga separate, rũciũ mwaigua nĩ mũgũcokanwo mũnasonga. No rĩu Mũtakĩrĩ araika mũkĩrĩ andũ. No na angĩcokanĩrwo na ka ngoro yake ĩgakorwo ĩ njiganĩru na nĩ wakĩigua condition yake nĩ ndangĩikara mũciĩ wa polygamy. Rĩu nĩ rĩu Kana rĩ. nĩagetĩkĩra. Rĩu rĩu ĩyo nĩ mĩario yanyu. Mbura itũ nĩ yake. Ũrĩa mũraria na ũrĩa Tiriza areka nĩ maũndũ merĩ tofauti. Arakiugire ndangĩcoka kũu. Rĩu rĩu ĩyo nĩ mĩario yarĩtio mbere no ũguo thaa ici tiguo kũhana. Ona nĩyo nĩ ya juzi. So anyway, mũtige kũhana mĩkorere ya kũrĩa hostage ĩra hold Tiriza hostage. Tafadhali, okorwo andũ nĩ ma decide gũcokanwo, celebrate. O ta unless mũkĩrĩ arogi. Unless mũkĩrĩ arogi tondũ wa rĩrĩ, mũndũ ũngĩ fight marriage rĩ, Mundu urabaiti reunion ya andu marenda gucokanwo ri, no ukorio we ukiri murogi. Na rĩu ona nĩ tũkiume rĩu ona kũu gwa Tiriza, mũndũ ũyũ kũragĩtuĩka nĩ agĩbaitia atĩ nĩ agĩbaitia atĩ marriage rĩ, no tũrona to ĩyo tu ena nĩ arahũrahũririe mbara na andũ aingĩ aingĩ mũno, a ndama a ũ. She has a Thĩna common wake problem. Thĩna wake nĩ kĩ hihi? She has a common problem. Ena thĩna wa kĩmerera. Ũyũ na ũrĩkũ? Kuga. Ta rĩu rĩ, okorwo ti thĩna wa kĩmerera rĩ, how can you mũtumia na ihu ũngĩhota kuga atĩa ihu rĩu ti rĩang'ania kana nĩ rĩang'ania? Tokorwo nĩ akĩmwĩrĩte. Wĩna gĩthimi kĩrĩkũ? Tokorwo Wĩna gĩthimi nĩ kĩrĩkũ? akĩmwĩrĩte. Wĩna gĩthimi Kana kĩrĩkũ? akorwo mũthuri nĩ akĩmwĩrĩte. Kana Ngũrie mũtumia ũcio we kĩũria. nĩ akĩmwĩrĩte. Ngũrie kĩũria, tiga mwendire gwĩtua mbura matũ, tiga nyina wa mwana rĩ, ũrĩa ũkuĩte ihu rĩ, no ũngĩmenya ihu nĩ rĩaũ? We ona wamenya, we ona no ũmenye ihu rĩa mũkaguo nĩ rĩaku? Ndũngĩmenya. DPP, no ũmenye? Ndũngĩmenya. Tiga ũrĩa ũkuĩte ihu ũmenyaga nĩ rĩaũ rĩ, no ũngĩ thĩinĩ wa thĩ ũngĩmenya nĩ rĩaũ? Okorwo ti ti mĩhemehe andũ menacio gũkũ social media, no na wiru wa ũrogi ũkora ũkanagĩra mũndũ na ũrĩa ũrakanĩra kĩu kĩarĩ kĩmamo gĩake akomaga kũu thikũ 6 wiki, ũrĩa ũrakanĩra we nginya ndararia. You must be very stupid, by the way. Yeah, you must be very stupid. Ũrĩa ũrakanĩra ũkimugaga nĩ mũrũ wa nyũkwa rĩ, he's busy with other things. We no kananda porokokoropoka ũkĩrumaga andũ, na andũ arĩa ũraruma rĩ, nĩ andũ marutaga biacara legit, biacara tũrona mũndũ wandĩkĩte andũ 100 wĩra, ũramũruma o gwakia. We tũngĩũria nĩ atĩa wĩkaga, nĩkĩ tũĩ nĩkĩ wendagia? Nĩ kwerũha. Ĩ, tũĩ ĩ, we tũngĩũria wendagia kĩ, tũĩ nĩkĩ wendagia? Ĩ werũ. Yendagia Ya, cimairo. Tiga gũkatuo kuna kũgera gatagatĩ ka nene rĩ, tũtiũĩ nĩkĩ ũcokaga ũkagũithia ũgateithĩka ũrĩa ũgũteithĩka. You don't know. Ũrĩa ũrahũra harĩa nĩ tũĩ nĩkĩ arendia, nduka ciake cia raini kuma kĩro nginya hwainĩ. Mũirĩtu ũcio Ngai nĩ amũnete favor ya gwĩtĩkĩrĩka biacara. Andũ aya ũrona gũkũ makĩmuruma social media othe, aingĩ mararaga makĩhoya na korwo no makinye level ĩyo. No andũ aritũ, andũ arige mararaga makĩhoyaga narĩ korwo no makinye level ĩyo. Na gĩkũ nĩ ta twarogirwo. We have a problem. Tubatie ku appreciate mũirĩtu ũyũ, a very young girl ahotete kũhũka na idea yandĩkĩte ayuthi aitũ, ayuthi aitũ, ayuthi 100. Ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa mũrahũra gwake. You must be very foolish, very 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 foolish. Mũndũ wandĩkĩte andũ 500 kana 1000 with this economy ya Kenya, biacara legit arahũra tũrona. We tũtiũĩ nĩ atĩa wĩkaga abracadabra, wokĩra ũgĩkĩroko no kuruma, no kuruma andũ. Ndũĩ no Ũkĩmenyaga kona mũndũ ũcio kĩna andũ akĩandĩkĩte. Ũkĩmenyaga nginya ihu rĩ nda nĩ rĩaũ. This is, I've never seen this. You are writing a very big message, a very long story, convincing andũ atĩ ihu nĩ rĩa so and so, anga ti rĩao, anga ti rĩao, ihu rĩ nda yene. My friend, we ndona ũyũ nĩ thĩna wa kĩmerera. Ona ngabatiĩ gwĩetera mwana agĩciara. Ĩ, we ndona nĩ thĩna wa kĩmerera. Ona tikaba tũgĩetera mwana agĩciarwo, tũgakĩgeria ringanisha tondũ Facebook ĩkĩrĩo DCI rĩ, matigagĩtũrehera, magatũrehera mbica ya kana na ya mwene na itheka, nĩ tondũ Facebook rĩu kĩrĩ DCI. Kana nĩ ciaringana. Ona kaba tũgĩeterera gagĩciarwo. And our ladies, wake up. Ndikana kũrĩ andũ makĩrĩa indo kana nĩ atĩa ya o gwakia rũcinĩ, mbara itee na mũthingi, mũrũire mũkarũa, mũkarũa, ũrĩa mũrarũĩra, kĩrĩa mũrarũĩra akĩhurũkĩtie gwake, ona ndarĩ kũu, na ndamwĩciria, ona ndarĩ na wĩra wanyu. Mwĩtanire ciugo ciothe, kurumana, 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 kurumana. And to make the matter worse, andũ arĩa marumana ciugo njũru biũ, ciugo mbuthu, they are supposed to be the role model of our young girls. Airĩtu aitũ marĩkia high school maraingĩ social media. These old women marumana gũkũ, they are supposed to be the role models, no nĩo maretana ciugo iria njũru mũno every day, every day gwakia. Mangĩkoigua Sometimes kĩmeta old women. They are old. They are very and for information, by the way, one of the reason why I'm so bitter now makigeria kũmislead Triza nĩ andũ a rika rĩa nyina wa Triza. Aya acio ĩ. These some of them nĩ rangi marehaka makerwo, but they are almost 50. No nĩ athaka. They are almost gũthakara nĩ kũringana na maitho maku. Ĩ, hena ake ndaiguire Nĩ kũringana na maitho maku. hena mwana wa mĩaka 20. Gũthaka nĩ kũringana na maitho maku. These some of these women marafight, maramislead Triza na marumana gwake rĩ, they are almost 50. Triza na mĩaka 34, she's a young girl, she's a youth. Nĩ mabatie kũmũkacũra, kũmuonia njĩra. It's very much nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno nyũmba itũ. Atumia aya a mĩaka 50 mabatie gũkorwo me kĩrorerwa gĩa tũitũ, nĩo nĩo ciugo iria maretana. And again, how chuma mũtumia wa mĩaka almost 50 araruma kana keihu ona gatarĩ gaciare? Ona ũcio Surely. ona ũcio ũkuĩte ihu no ta mwana wake onake. Ona ũcio ũkuĩte ihu, for information, ona ũcio ũkuĩte ihu no ta mwana wake. Koguo nĩ gacũcũ gake karagĩ. Dama, I think she's 35. Atĩ 35 kawamũkũria atĩa? She's a Kana nĩ youth. 30? She's a youth. Ona Nĩ kairĩtu. Ona kana nĩ 30 kana nĩ 35 rĩ, no nginya e bracket nĩ ya 30 na 35. She's a youth. Tiguo? Nĩ Jenny. Ũyũ ũramũruma nĩ ta nyina. Aramũruma akaruma nginya gacũkũrũ kau gake kenda gatarĩ gaciare. Gacũkũrũ kenda gatarĩ gaciare gatarĩ na mehia. Kana gacia kana mbegũ yako yaimire kũrĩ. Kau nĩ kana gatarĩ na ũcuke gatarĩ na mehia. Right? So we nĩwe ũrakaruma handũ akarathime. And these hypocrites every Sunday mekanitha moete moko igũrũ. Ona ngwĩciria Ngai nĩkĩo atangĩũka narua. I'm telling you, Ngai ndangĩamba gũcoka narua. Aya nĩo maragiria Ngai oke narua aya. Nĩo magirĩtie. Ona nĩ aikaikare. Nĩo magirĩtie Ngai oke narua. Nwanyita? Nĩ ũndũ wa kuma Monday nginya Friday, after every 3 minutes message ihana story book ya irumi ya irumi ya irumi. Sunday mũndũ ũcio e kanitha wete moko igũrũ. Hallelujah. Ngai ndangĩũka nĩ ũndũ wa thawani ici, tondũ Ngai aciĩtire, Jesu aciĩtire thawani, akiuga nĩ njũĩ nĩ thawani, akiuga nĩ ikũranĩre na ngano, nĩ ngoka gũcimunya niĩ mwenyewe. Jesu ndangĩũka narua eteire one kana nĩ megũgĩcenjia. No ndũkuona mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo gũgĩtetanĩra angĩkorwo nĩ agĩtwarĩte nginya mũndũ nginya Amerika rĩ. Ona nena andũ aingĩ ta rĩu kũu igongona-inĩ nĩ tuonire andũ aratwara anga bũrũri ũrĩkũ. I think Nĩ amethagĩra mawĩra mũno. Mau nĩ mawĩra ma atikaba ndamona agĩkwandĩka hau akĩonaga mũcara ndarĩ kĩndũ aragwĩtia ĩ. Ũũ mawĩra macio maragweta wĩtagio taitũ, no mũcurie taitũ kana mũkombe mbia ũgacĩrwo mũtwarĩre mbeca nĩguo ũtwarwo wĩra mabũrũri ma Arabu ũthiĩ ũkaherithĩke na kũu rĩ. How many cases do we have? Airĩtu aitũ marathĩnĩra kũrĩa nja. Ona ti kaba ndamegũkwandĩka haha Nairobi kana haha kana haha Ruiru kana kwandĩke haha Naikuru ĩ. Wonage ngiri ciaku 20 kana 30 mũico wa mweri ĩ. No nĩ ũramenya atĩrĩrĩ wĩ Naikuru kũngĩha no gũcuhĩra rori ĩkũrekia marigiti ũke kwanyu. Ĩtiguo? Wate mwana wena Saudi Arabia. Wate mwana wena Qatar we wathondeka mbia. Na ũyũ nĩguo waganu ũrĩa maruta nginya na thirikari. We nĩwonire case kũrĩa kwa Mũtũa. Makonete ciana ciene mbia in the name of atĩ manyitanĩte na thirikari nĩ maramatwara wĩra, ciana igate mbeca na iria itanate mbia ciateithĩka gũthiĩ iratecekera kũrĩa. Na nĩ ngwenda Juma angĩkorwo mwĩtungati kũna mwĩke story, mũthiĩ mwĩke, ũguo mũthiaga ground gwĩka mohoro. Ndĩrenda kũmũtũma mũchunguze particularly mawĩra marĩa maratwara andũ aitũ nja. Mũhonji andũ aitũ arĩa me nja matwarĩtwo mawĩra nĩ mĩkora ĩno na arĩa makonetwo mbeca mũmahonji mũrehere andũ mone kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Mone kĩrĩa andũ ma. Nĩ ndamũhe assignment ĩyo. Ĩyo Na nĩ nĩ tũgũthiĩ. Nĩ tũkũruta ĩyo. Ĩĩ. Ĩyo mũciĩ. Mwĩke assignment ĩyo. No githĩ tũkũruta. Rĩu mwecimu rĩ, reke twambe twehere ũhoro-inĩ ũcio. Reke twehere biũ biũ biũ. Na biũ, biũ. tũkĩehera haha ũguo, atumia a Gĩkũyũ arĩa mwĩ social media, tafadhali, please, I beg you with all due respect, be the role model of our young girls. Waingĩra TikTok irumi iria irario kũu ndũrĩ wacigua thĩinĩ wa thĩ. Waingĩra Facebook irumi iria irario kũu nĩ atumia ndũrĩ wacigua thĩinĩ wa thĩ. Tafadhali, Gĩkũyũ kaĩ tũhanĩte atĩa? Kaĩ twane, do you know Gĩkũyũ thaa ici twane, nĩ ithuĩ tũroraga ndũrĩka iria ingĩ? Ona to Ngai matiguaga Gĩkũyũ gĩothe. Mangĩ tũngĩhana andũ a ngoma. Tũhũrirwo kũrĩa gwa siasa, tũretwo wa kabira na andũ twĩna pressure ya kũrĩa gwa siasa. Na inyuĩ gũkũ ground. Mwaingĩra social media, irumi iria ciĩkuma Ngai ũyũ ũtũraga muoyo. Nĩ irumi njũru mũno. Ona ti kaba mũndũ akũhĩtĩria andũ mwethe mwonane, mwarĩrie na kũu kando barabara-inĩ. Video ingĩ ciugo ingĩ, ona niĩ nĩ ngĩmakaga atĩ no njĩkĩre video yakwa ya siasa TikTok ĩrege kũmĩ approve. Na mũndũ ũngĩ record video ciugo iria etanĩte hau, ũkarigwo mũndũ ũcio kana nĩ arĩ andũ ao, kana nĩ arĩ ciana, kana eciragia atĩa. Maragĩtũconorithia. Kana nĩ kũrekia arekire. No Niĩ ndirakĩmwĩra mũhonoke ĩ, tondũ niĩ ndikĩrĩ mũhunjia na ndikĩrĩ na kanitha ya kũmũtwara ĩ. No mĩtugo, mĩtugo kĩrĩ mĩega, twakĩrerirwo na mĩtugo. Gĩkũyũ na twarerirwo na mĩtugo, mĩtugo. Kwĩna maũndũ matatũ mũigaigaga macio Ai. matirabatara ũkorwo Ĩni. ũkorwo wĩ mũhonoku. Ndũramenya nĩ he maũndũ mangĩ ũkora. Nĩ Ai. kũrĩ kĩrumi, thahu na mũgiro. Wetha wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku. Ah, nĩ mekwenda macenjie. Nĩoka atumia acio rĩ, nĩoka nĩ makĩigua. Na hena kaũndũ tũkũriganĩirwo. Ndiũĩ kana we nĩwonire njĩra njega ũrĩa rĩngĩ mũndũ ta ũyũ ũrakĩ, ũyũ nyanya ĩno ĩragĩtwo Wanja. Yagĩthomeire Karangũ hau mbere ya andũ nginya mbere ya ciana ciake. Ti kũmũthomera, kũmũ advice. Yarĩ advice. Nĩ ta kũmũthomera. Na Ĩĩ, nĩ nginya advice. na kaũndũ kangĩ rĩ, nginya ũũ mahana ta mara reject brand iria Karangũ areka, tondũ maka reject live mageka ũũ. Karangũ agweta mũtu raha, atĩ tondũ tiguo mara market Ũcio, atarĩkia kwanja, rĩkia. Makauga atĩ, makaregana maguo, makaigaga ũndũ ũngĩ. Auga kambuni ĩno yake, makauga ũndũ ũngĩ. Na kaũndũ ũcio nĩwonire, nĩwaturire Karangũ mũno. Hihi we nĩwonire kaũndũ yarĩ njĩra njega? Ũcio rĩu nĩguo ũrimũ ũrĩa wĩkuo. Ũcio nĩguo ũrimũ ũrĩa wĩkuo na wana. Ũmũthĩ ngwaria mwenda kũnuma mũnume, niĩ ndimakagia nĩ comment. Ngũinũka kwa mũtumia wakwa gwatuka, niĩ ndikoma ngwaria mwenda kũnuma comment-inĩ mũnume. Ũcio nĩ wana. Na rekei ndĩmwĩre, ona mbara ĩno mũrona ya Karangũ, inyuĩ nĩ mũĩ Karangũ ti mũrata wakwa. So niĩ ndinokaga kũmũtetera. Ona nĩ ugaga nĩ nĩ igaga nĩ ndĩmũhũraga na nĩ ndĩmũhũraga gĩciaca, you know that. No ũrimũ ũrĩa wĩkuo mbara ĩno mũrona ya Karangũ, ona mũno mũno yerekeirio maũndũ-inĩ mangĩ mũtoĩ. Na nĩ mũkũririkana nĩ twekire show hĩndĩ ya Karangũ, nĩ ndaigire atĩrĩrĩ, tũ separate kĩhiko na biacara. Na ngĩra andũ, nĩ ũkũririkana Gĩthaiga nĩ atongoragia ũhoro wa reject. Ngĩra Gĩthaiga ũhoro wa kũhutia biacara kũrĩa mũndũ arokaga, akorwo nĩ wendete Triza, iguĩra ciana iria atiga kũrĩa tha Karangũ ũrĩa heaga gĩa kũrĩa, wamũthũkĩria kũrĩa arokaga ciana cikũrĩa kĩ? Nĩwanyita mbara ĩno mũrona ĩkĩhũrwo Karangũ, kwĩna ndikũgweta rĩtwa, no he mũbishofu fulani itekũgweta rĩtwa, I am suspecting he must be behind the battalion ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgeria gũ sabotage, ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgeria gũ sabotage Kũgũithia brand ambassador iria Karangũ akoretwo akĩrũgamĩrĩra. Nĩ wega twarie haha, Karangũ nĩ arĩ favor, he maũndũ ekaga nĩ itangĩka, he favor hetwo nĩ itarĩ right. Akorwo kambuni ithatũ inya nĩ imoete rĩ, na niĩ citinjoete rĩ, Nĩguo. Ũguo nĩ Ngai, ũyũ nĩ favor Ngai amũnete, ndagĩthiĩ kũmũthũ, ndĩrakĩmũiguĩra wiru nĩkĩ? Ũra reject brand ambassador kũrĩa Karangũ akĩhetwo wĩra abutwo kana aruzi ciana ciake ciage mũtu, we ũteithĩke nakĩ? Akorwo andũ aya nĩ agima mũno, acio magambaga, nĩ ndonire video ma women of 50 years, andũ mabatiĩ gũkorwo makĩrizwo nĩ andũ agima, nĩ ndamonire makĩgambagamba hau makĩng'ung'ua. Akorwo we wendagia mũtu wa GB, ndũreke Karangũ arĩkia kwendia wake na ũrũgame wendie GB. Akorwo we ũrendia soko rĩ, Karangũ arĩkia kwendia Spencer yake rĩ, na ndũrũgame wendie soko, tũragianĩra kĩ? In fact, one of the role ya marketing, tiga kũgwetania kĩrĩa nyendagia, right? One of the principle ya marketing, we endia mutu waku na ndukahũre wa ũcio ũngĩ. Ĩyo nĩyo principle ĩmwe ya marketing. Ndũgathũkĩrie brand A, we endia yaku X kana we endia yaku B, right? Andũ arĩa makoretwo makĩendia mĩtu ya Raha Premium na ĩrĩa ĩngĩ rĩ, kahinda kanyu gakinya ĩ, endia Raha Premium, ikara thĩ, endia Spencer, ikara thĩ, endia Jogoo, ikara thĩ, endia GB. No hii upuzi na ujinga na ukiritimba, mundu arugama kwaria ũhoro wa kambuni iria arũgamĩrĩire, mũkambia gwĩka moko ũũ, ndũthondeke yaku. And some of the women arĩa mageragia kwa ona ndarĩ ambia anything, anafanya karata potapotea haha kũu ngambo kwendia andũ, human trafficking. Ndwambie kambuni yaku ĩrũgame, ambia kambuni yaku ĩrũgame ũtekũhũra ciene. Na niĩ nĩ njigua ama niĩ nĩ njũĩ nĩ mũndũ nĩ ũhũra biacara, I feel so bitter mũndũ agĩthaka kũgũithia biacara ya mũndũ ũngĩ. Gwaka biacara ĩrũgame handũ ĩgĩe rĩtwa waragĩrwo raini, it's not a joke Kenya na ũmũthĩ ũyũ. So nĩ njiguaga ũru mũno mũndũ akĩrũgama kũgũithia biacara ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. That is very bad. Shame on you, shame on you, atumia acio maikarĩte hau mbere Karangũ akĩendia kambuni ciake iria arũgamĩrĩire, mũkagambaga gamba kũ reject. Shame on you. Korwo mũrĩ agima biũ, mũngĩetereire arĩkie ciake na inyuĩ mũrũgame mwendie cianyu. Mwe ta ciana. Kana maige matikwenda. And that is where you see, and that is where you see some of us, andũ arĩa tweciragia atĩ when you grow up, andũ angĩ wona ta me hakiri mũno kenda gũtuĩka tao, thaa ici ũngĩra ũtuĩke tao, ũngĩthiĩ ũteng'erete, ũngĩthiĩ ũteng'erete, because as you grow nĩguo ũrarealize ona nĩ agũrũki. They were just overrated. What happened? Tura expect mũkĩongerera mĩaka muongerere ũgĩ, no andũ angĩ nĩ ta mahomire, mĩaka nĩ ĩrongerereka no hakiri Na marejectaga brand no matia mbeca iria brand ĩyo yare. You see the hypocrisy? Mũra reject brand ĩyo Karangũ araheana, no agweta ngiri 20 mũkaoya. Mũkahũra. The hypocrisy. Na nĩkĩo Karangũ ahingũke maitho. And by the way, let me tell Teresa, hingũka maitho. Mbara ĩno, the evil characters holding you hostage not to unite again with your husband, they have an extra agenda. To family yaku gũcokanwo, they have another agenda to make sure Karangũ nĩ mamũrehe thĩ. There is a hena mũndũ very strong, mũndũ wonaga Karangũ tarĩ threat, ũheanĩte. He is behind all these shenanigans that you are seeing. Ũheanĩte wĩna aheanĩte order ĩno, make sure you bring that man down. Nĩ wega tiza ahingũke maitho. Wena tu arahũrwo your husband na mũthuri waku akĩhũrwo rĩ, ciana ciaku kaikĩrĩkũ? Cirio hau. Nĩ hĩndĩ mũrarera ciana ciaku, ona kaba niĩ nĩ nduithĩtie kamwe, ona marĩa mararuithio nakĩ twana tũu tũtĩ tũnini mũno. Tũngĩgakinya hakũrua nĩ mĩaka igana. So nĩ tũrabatara kũrerwo makĩria. Rĩu Triza wakĩreka mũthuri waku agũithio arabu ciana cikũrwo nakũ? Future ya ciana icio ciĩkũ? For the sake of the future of your children, you don't have a choice. No nginya support ithe wa ciana. Ndũgetĩkĩre ahũrwo. Aya maramũhũra. I'm telling you. Na DPP okorwo nĩ ũgũikara Nairobi ĩno, be very careful with friends. Be very careful with friends. Twĩna arata mahana rogi Nairobi ĩno. Thaa ici harĩa tũkinyĩte ona kĩrĩa ũrarĩa na harĩa ũrarĩa, be very careful. Twĩna andũ mena ũiru mũru biũ nginya gũkũraga no makũrage. Ĩĩ mũno kwanza. Nĩwanyita? Ĩĩ mũno. Ta rĩu Karangũ rĩ, tiga favor ahetwo ya kũhothithĩria arwaru rĩ, na brand ambassador rĩ, nĩkĩ kĩngĩ enakĩo? Ĩĩ ona. No o kaũndũ kau tu Ngai amũnete, kũrĩ matonaga toro. Everyday marageria kũmũgũithia, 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 kũmũgũithia. And na nĩ acio ona makiuga kaba magĩre thigari ndakaingĩre kũu ũrambũrũkwo nginya kuona mũkangu. People, they want to finish you, they want to bury you alive. Wiru wiru nĩ tawa na ndikĩo ndaiga ũyũ nĩ ta wiru wa rogi. Niĩ thaa ici na niĩ ndĩkĩrĩ na gwakwa rĩ, Karangũ atigana mũkangu teithĩka nakĩ? Ona hatirĩ. Why would I fight family ta ĩyo chuma tondũ wĩ mũtumia rĩ, we ingĩgũfight ngunĩke nakĩ? Surely. No, no mheshimiwa. Unless ndĩ mũrogi, to be honest, unless ndĩ mũrogi. Mheshimiwa, no ũmenye wa mũcoka nĩguo ninaga mũndũ. Nĩ ũnine mũndũ. No for as long as nĩ atuĩte matua ma gũcoka rĩ, nĩ akaringa ndaraca akinya. He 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 he. Ona tũtigũtinda tũkĩaria maũndũ ma siasa macio tũgwĩka press. Ĩĩ, reke No tũrĩkie na rĩngĩ rĩrĩ, nĩkĩ Ũmũthĩ mbara nĩkĩ twarie maũndũ twarie maũndũ ma mũciĩ marĩa makĩrehete warĩ mwarĩ. Nĩkĩ mbara ici cia tarĩu thaa ici tũrona no atumia marabaita nao ene? Nĩ kwaga ũgĩ, nĩ kwaga ũgĩ. Some of them, they are very much idle, nĩ kwaga Makĩrĩ indo na ũgĩ. makĩrĩ busy na mawĩra mao. Okorwo mũndũ aragĩthiĩ o taũni akahĩtũka gatagatĩ ga ateti agathondeka ndiru agathondeka mbeca rĩ, ndakĩrĩ na free time ĩyo ĩngĩ yothe ya gũtinda akĩgamba akĩhũyũka. Wanyita? Wĩna mũtwe mwega rĩ, no ũtinde mũthenya mũgima ikarĩte thĩ ũrarũĩra mũndũrũme? DPP rĩu we rĩ, mũndũ no imagine a whole day wikarĩte ũguo ũrabaitĩra mũndũrũme atĩ ũcio ndangĩkoma kwa ng'ania, ndangĩkoma na ng'ania ũcio, nĩ ndĩmũĩ ndangĩthiĩ kwa ng'ania, ndangĩru. That is nonsense. No ũririkane nĩ no Rĩu nĩ arata biũ nĩ rĩu moaine. nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ, mbara ici rĩ, they are so much unnecessary. Mũrarũĩra kĩ? Ũrĩa mũrarũĩra rĩ, ona ndena ũrimũ ũcio. Ũrĩa mũrarũĩra nĩ mũndũrũme. A man can do anything, right? A man can do anything. Nĩ matige please. Mbara ici ciĩkuo, they are supposed to behave at least. Yeah, okorwo nĩ mũtũhete gĩtĩo, you are supposed to behave. Nengeria maĩ macio. At least they're supposed to behave. Ndikana mwanyita na ndĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩmbwo mũno na makanogio nĩ mbara icio o gwakĩa, o gwakĩa, o gwakĩa, na nĩkĩo rũrĩrĩ rwitũ na rũrakĩoneka tarĩ ta tũrĩ agũrũki ya o ĩrĩa yaimĩra mũtwe gũthai, o ĩrĩa yaimĩra mũtwe gũthai. Na arĩ korwo tũrũithagia mũndũ na kĩhoto, na arĩ korwo tũrũithagia mũndũ na kĩhoto, mbara ti njũru. No narĩ korwo twarũa mbara cina kĩhoto, no ti mbara itarĩ na mũthingi. Na mheshimiwa, ngũria atĩrĩrĩ, no menya ndeto Mswahili alisema lisemwalo lipo na kama halipo linaja. Nĩ tũraiguire ningĩ gũgĩtuĩka atĩ ona hena andũ anga mbeca ciao cikoragwo ci kwa ngoma, ci marutĩte anga kwa ngoma. Ndũkuona tarĩ warning na ithuĩ no kũ assume tũra assume maũndũ haha ũguo, mheshimiwa, eh? Nĩ amarutĩte mbeca kwa ngoma? Nĩguo Nĩguo kũrakĩrwo atĩ kũragĩtuĩka- mbeca ciao nĩ cia kuma rungu wa iria. Rĩu kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, Acio ũratetera oiga nĩ mandĩkĩte andũ aingĩ. Rĩu kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, we waigua ng'ani arutĩte mbia ciake kwa ngoma rĩ, ndũkoe mbia ciake, ndũgathiĩ gwake, mũraihĩrĩrie. Wanyita? No tondũ ndũrĩ na ũira rĩ, tiga mehemehe. Tondũ ndũrĩ na ũira rĩ, tiga gũthũkĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩtwa, tondũ ũngĩtwa ũrute ũira rĩ, no ũrute ndũrĩ na ũira. Angĩkorwo ndũrĩ na ũira rĩ, we wamenya, we waiguithĩka, to ti kũmenya, tondũ korwo nĩ kũmenya mũngĩakĩrĩ nake kũu, korwo nĩ kũmenya rĩ, mũngĩarĩ nake kũ kũu kwa ngoma agĩcigĩra ũguo. Ti kũmenya ũmenyete, nĩ mũhuhu na kũiguithĩka. Angĩkorwo hakiri ciaku ikwĩrĩte mbia ciake nĩ cia kwa ngoma rĩ, tiga gũthiĩ gwake, tiga kuoya iheo ciake, mũraihĩrĩrie. Gũtirĩ mũndũ gũkũ, gũtirĩ mũndũ gũkũria. No rĩu gũthiĩ gũtambia mũhuhu na ndeto, rĩu we wĩ mũgũrũki, tondũ ũngĩtũruta ũira ũcio rĩ, ndũrĩ. Hĩ, nĩ tũrĩkĩrie hau. Na reke ngwĩre kaũndũ kamwe. It is very hard, it is very hard to see a genuine woman doing a business that is legit akĩra mũtumia ũrĩa ũngĩ mbia ciake nĩ cia kwa ngoma. It's very hard. Mũndũ genuine. Mundu wikio urerutira wira na moko make, akahura biacara legit, akona mbeca, ndũngĩigua akĩra mũtumia mwenzake atĩ mbia ciake nĩ cia kwa ngoma. No mũici, gĩthayo, kĩgũta, Mũhoi ngoma. Mũndũ rĩngĩ ũhũthagĩra kĩga gĩake kũheana nĩguo rĩngĩ one mbeca, no agĩre andũ arĩa angĩ kĩene, arĩa marutaga biacara ciao na thithino makona mbeca, no amagĩre kĩene. Ĩĩ. He mheshimiwa, tukĩrĩkia rĩu biũ biũ rĩ, ndĩroria atĩrĩrĩ, rĩu ũhoro wĩgiĩ arata, tondũ tũrona arata no marathiĩ makaneana arata o ao, tondũ rĩu ta rĩu ũyũ arakĩaragia na thimũ, kũragĩtuĩka no mũrata wa ũyũ, ũyũ nake arakĩoya recordings arakĩrekereria online. Hihi atumia kana airĩtu nĩ kũmenana makoragwo mamenanĩte mũno, ta atĩ nĩ ũgũ trust mũndũ na at the end of the day mũndũ ũcio no egũkũneana? Ũrata wa atumia ndũkoragwo wĩ permanent. Ũrata wa atumia ũkoragwo emotional. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo me emotional rĩ, they trust very fast, nĩ merekagĩrĩria very fast, they open up very fast, magoka makagwa kĩ, magoka makagwa mũtego-inĩ. Na nĩkĩo kuona ma recording maya mothe, ũrĩa ingĩmera nĩ atĩrĩrĩ, tondũ no mararekondana, record icio ciothe no cia atumia, ti arũme, no atumia mararekondana. Ingĩmera atĩrĩrĩ, ndeto iria ũraria na mũndũ na thimũ rĩ, be very careful. Make sure ndeto icio ũraria na thimũ rĩ, nĩ ndeto ũngĩaria rendio-inĩ. Ũguo ũraria na thimũ na mũndũ rĩ, make sure, be very vigilant, gĩa na ũgĩ mũno mũno mũno, na ndũkeriganĩrwo ũkĩaria na mũndũ na thimũ rĩ, make sure ndeto icio ũramũne rĩ, nĩ ndeto ũngĩaria nginya kamembe-inĩ. Na maũndũ maingĩ rĩ, rengare. Renga renga. Renga renga. Ĩĩ, kaba mĩario mĩingĩ mũkĩarie mwĩ handũ mũikarĩte thĩ, no nĩ gũthũkĩ. Nĩ gũthũkĩte. Nĩ gũthũkĩte, nĩ gũthũkĩte. Ũngĩthiĩ kwa atetia aya me igũrũ mũno rĩ, nona ũngĩthiĩ gwa atetia makoo igũrũ mũno, compound yake ndũingĩraga na thimũ, na ũgĩthiĩ gũcemania nake ndũthiaga na thimũ. Waingĩra waiting room, hau nĩho thimũ yaku yoyagĩrwo, hau nĩho ĩhoragĩrio. Ũkĩingĩra compound ya mũteti ũcio kana ũgĩthiĩ kwaria nake, ndũkoragwo na thimũ, tondũ nĩ andũ ogĩ na gũtirĩ mũndũ matrustĩte. Nĩwanyita? Gũtirĩ mũndũ mekĩte atĩa? Matrustĩte. Matrustĩte. Rĩu macio nĩmo maica marĩa ona andũ gũkũ megũbocwo meke atĩa, maikare. Otherwise kwĩrekereria kũu icio thimũ, mũgũtũra mũrutanaga nguo, mũgũtũra gũkũ mbara haranio citagathira. Be very vigilant. Kaũndũ kau ũraria naniĩ na thimũ, korwo wĩ mũgĩ no make sure kau tũraria nawe na thimũ rĩ, ona ta korwo ndakũrekondi, you have no case to answer. He. Thank you. Ndĩrakena tũgĩkorwo tũgĩkinya hau ũguo, na ngwĩhoka andũ nĩ magĩthoma na program ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya baratha. Ndiũ mũthĩ kana tũkũmĩta ya ũteti, Na tuga no ya gwaka. Waturia Tuga nĩ ũteti mũtheri. DP wewe nĩ waturia atĩrĩ, ti ũteti mũtheri. Nĩguo. Nĩ tũrĩ rĩu mũrĩkaga maũndũ mangĩ for as long as marahutia community itũ. Ehe, na nĩ maũndũ ta rĩu, maũndũ maya nĩ maũndũ me on public domain. Ndigwĩciria he mũndũ ũtamoĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtamoĩ. Ĩĩ, na rĩu ndĩrakĩigua he news ici irakĩrwo ciahota kũrekererio andũ mũgĩikare mwĩcemba. Ĩĩ, rĩu nĩwaigua rĩu ngoma ingĩ ciĩ njĩra. Ndĩronete kaũndũ kau kũratuĩka kwĩna nyondo ciĩkuo na nĩ ikũrekererio. Icio nĩcio iratũmire nyambĩrĩrie gũbuatĩrĩra story ĩno rĩu. Harĩa itaramenya nyondo icio kana cina mũtwe, tondũ nĩ okorwo citikĩrĩ na mũtwe rĩ, nĩ tũtigũkĩmenya nĩ ciaũ, no nĩ nyondo, no nyondo rĩu okorwo cina mũtwe rĩ, hau nĩho ũgwati ũrĩ. Niĩ ndikuona nyondo kacingĩrwo na ingĩrekererio nyondo twakĩongire Tondũ ithuothe. Tondũ nĩ cigũtuĩka identifiable. Ona nyondo ti njũru ĩ. Rĩu ona Thĩna nĩ rĩrĩ, background. No ndĩrauga atĩrĩrĩ, ona makĩrĩ Hau cikĩrekererio rĩ, ihũrĩtwo ciĩkũ? Oh, eh. Hau nĩho thĩna ũrĩ. Nĩwanyita? Nĩwanyita background ya mbica ĩyo ya nyondo rĩ, ihũrĩtwo ciĩkũ? Hau ũcio rĩu nĩguo thĩ. Thĩna. Ũcio nĩguo thĩna. No niĩ nyondo na citingĩmakia, nyondo na twakĩongire ithuothe rĩ. Niĩ ona Niĩ ona nyondo Rĩu macio no maũndũ marĩa nginya no makĩrĩ njĩra. tũgĩcionaga nginya ngari-inĩ atumia makĩongithia rĩ. Arabu maũndũ mangĩ rĩ, arabu maũndũ mangĩ rĩ, maũndũ maingĩ andũ nĩ tũreanĩka mũno andũ aitũ. Maũndũ mangĩ ndĩrona rĩ, nona smartphone cioka o ũguo mĩaka-inĩ ya 2005 7 na kũu ũguo, hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ marĩ excited, ihĩĩ ciatũmanagĩra nudes. Ĩĩ biũ. Nwanyita? Hĩndĩ ĩyo rĩu ũhoro ũcio warĩ kuo mũno intaneti-inĩ na kũ research ũhoro wa kĩrĩa wa pornography. Na gũthiĩ site. Ĩĩ, na gũthiĩ site icio. Nwanyita? But at this time I expect atĩ nĩ tũkũrĩte, nĩ tũmacuĩte, nĩ tũhĩgĩte how mũndũ mũgima, either mũtumia kana mũndũrũme, ũhũre nyondo mbica kana ũrekondi mũndũ mwĩ nake rumu njega, kana ũmũhũre mbica kĩga ũtũmĩre mũndũ ũngĩ. I think We we wĩ mũrogi. Na mũnjĩtĩkĩrie ũmũthĩ numane biũ. Ũmũthĩ ndĩ rumana- ũmũthĩ rumana ndĩ na roho wa kũrumana. Mũnjĩtĩkĩrie numane biũ. Rumana mheshimiwa. To niĩ ndikĩmagio nĩ comment. Ĩ, ndũmakagie. Maigua me free comment kũnuma mũigue mwĩ free. Ĩ. Ona ndĩ na roho wa mbara ũmũthĩ. No ũkorirwo wĩ mũrogi ũgĩka maũndũ mangĩ. A no ũkorirwo wĩ mũrogi. Ĩ, Ya? hau nĩ ma Andũ aitũ niĩ ndigũkĩmwĩra mũgũke kanitha tondũ kĩhunjagia ndina kanitha yakwa ĩ. Mũtugo. Kaĩ twarerirwo atĩa andũ a Ngai? Chuma ka twarerirwo atĩa? Amwe aciari aitũ Ona gũkũ South Africa kwenda aciari aitũ nĩ gũikara moĩ mĩtugo ĩrĩa mangai mũrutaga taũni ona mangĩkĩkana no mama no makane Ona- o- ndũnona birthday No ya makane. Tamara? Birthday ya Tamara. angĩ aciari anyu me kaburi-inĩ makuire tene ũrĩa mamũrerete mangĩriũka ũmũthĩ mangĩkiuga inyuĩ mũtirĩ mangĩcoka kaburi-inĩ amwe anyu aciari anyu rĩngĩ makuire tene kũringana na ũrĩa mamũrerete rĩrĩa marĩ muoyo mangĩriũka ũmũthĩ mone kĩrĩa mwatuĩkire na maũndũ marĩa mũreka mangai mangĩcoka mangĩchoose gũcoka kaburi-inĩ matingĩenda kuona maũndũ marĩa mũreka mũtugo ũrĩa twarerirwo naguo wathire kũ ona tũkĩaragia cia bũrũri na cia siasa No no nginya nginya twarie mĩtugo. twarie ũhoro wa community na society ũhoro wa mĩikaranĩrie ĩtiguo Ĩni. Koguo rĩ, tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria hau nĩ mheshimiwa nĩ arakara mũno na tũtirenda tũgĩkorwo tũgĩkĩria hau tondũ tũngĩkĩria hau rĩu gũkũ kwahota gũthũka na makĩria Gũgũtathũka. na tugaga ithuĩ o ta ũrĩa twamwĩrĩire show ĩno tũhutagia maũndũ mothe marĩa we magũkoniĩ marĩa marakũhutia directly and indirectly eh, na ũmũthĩ tuma tũke twarie maũndũ ma siasa no tondũ maya namo nĩ makĩyumĩria rĩ eh, ũhoro wĩgiĩ siasa na andũ arĩa marahũra koge matige eh, andũ arĩa marahũra koge mũgĩtige eh, marĩrie mheshimiwa andũ a mi- Nĩ mekwarĩrio nĩ tũgwĩka press Ĩ. koguo nĩ megũthikĩrĩria nĩ magũthikĩrĩria ĩni ehe no nĩ angĩamaririe na gĩkũyũ aya ni andũ arĩa marahũra koge matige Eh, andũ andũ a media nĩ maheo wĩyathi Eh, akorwo TV ĩrarehe show ĩgetĩkĩrio ĩrehe mawoni ma mĩena yo ma mĩena yothe niĩ ndĩ mwana siasa na ndĩ ndĩra support opposition mũtongoria wakwa nĩ Rigathĩ wa Gachagua koguo niĩ no niegeme mwena ũmwe because I have already chosen my side Yeah. no mũndũ wĩna TV yake rĩ ndũngĩmwĩra choose side andũ ta Ta ithuĩ ithuĩ andũ ta inyuĩ rĩ ta rĩu chuma we inyuĩ mũrandĩkia mohoro Ĩ. Ĩ. rũciũ nĩ mũgũthiĩ harĩa mũkave story ya maũndũ ma thirikari nĩguo rũciũ nĩ mũgũthiĩ harĩa mũkave story ya andũ a mũng'ethanĩro tondũ mũrĩandĩkia mohoro rĩu twakĩmũkũmithia ĩ na inyuĩ mũkĩrandĩkia mohoro rĩ that is what you do for living rĩ twamũhũra arabu nĩ tũkũmũna gĩa kũrĩa hai tingĩnengerwo na mheshimiwa kĩrĩa tũrĩkie biũ rĩ ndiũĩ kana nĩ ũronire documentary ĩrĩa ĩrakĩrekereirio na ira mbunge ndĩrakĩona ndĩrakĩona gũgĩakanĩte mwaki mũno eh, ambunge aitũ magĩkiuga atĩ eh, BBC matineka due diligence kwamba kwarĩria thirikari anga na maũndũ ta macio maingĩ mũndũ ũrauga ũguo ĩyo nĩ thata ya bũrũri waigua mũndũ mũtongoria arauga atĩ BBC ndĩneka due diligence ĩyo nĩ thata ya bũrũri ndĩbatiĩ gũthikĩrĩrio tondũ mũndũ ũĩ ruo rwa thakame ya ciana ndabatiĩ gũ question ũrĩa BBC ĩrekire kuonia thĩ ũrĩa ciana citũ cioragirwo hatarĩ kĩhoto Ka tũtige kũingĩra maũndũ ma siasa tondũ twaingĩra tũkarĩkia Sunday Ĩ, rĩ tũkarĩkia. tondũ ona ndĩraigua ndĩna ciũria nyingĩ mũno cia siasa ta KJ nĩ araririe kũrũria nake rĩ nguonete nĩ egũcoketie akaiga atĩ icio atĩ maũndũ atĩ ndangĩaria maũndũ macio atĩ ti ciana ciake hatirĩ mwana wake woragĩirwo hau ĩyo nĩ thata ya bũrũri ĩyo nĩ thata ya bũrũri nĩ tũkũmagũtha press-inĩ koguo we angĩkorwo nĩ ũkũrora video ĩno nĩ ũgũkorwo ũkĩrora hau ũguo channel-inĩ ĩno nĩ ũkuona ĩ hau na tũgũkorwo ĩkĩario na gĩthweri koguo nĩ ũndũ kĩndũ gĩkorwo gĩkĩereweka wega niĩ ndiona kana na ũndũ ũngĩ wa kuga Yes. Niĩ na niĩ ũndũ ingiuga nĩ atĩ nĩ tũmwendete mũno na tũtirĩ twatiga kũmwenda na tũtirĩ twarĩkia show ĩno ĩno show twaugire nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo Ndĩgathira. Nĩguo show ĩno ĩgathira koguo ona mwaga gũtuona nĩ twamũheire kaũndũ kega mũno mwatwaga kana mwaga baratha ya ũteti mũgateng'era kũrĩa kwa Honorable Isaac Kijana Msafi ĩni kũrĩa YouTube kũu rĩu maũndũ macio mothe marĩa makĩhetũkĩte mothe mũmonaga kũu na mũkamathikĩrĩria kũu koguo ithuĩ tũtimũreketie tũrĩ na inyuĩ eh, na bado no tũmũrehagĩra mohoro mangĩ tũramarehera maũndũ maingĩ mangĩ ma bũrũri maũndũ ma bũrũri eh, koguo ithuĩ hatirĩ ũndũ tũtakavaga na ũndũ ndĩmũririkanie o rĩngĩ nĩ twĩkaga advertisement ũngĩkona kambuni yaku ũngĩenda kũ advertise eh, ũngĩkona event ũrenda gũkorwo covered okorwo nĩ mathiko okorwo nĩ birthday maũndũ macio mothe haha TV-inĩ ĩno ũrerorera kana namba-inĩ ĩno no ũkorwo ũkĩ reach out na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũgũgĩkorwo tũgĩteithania handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV niĩ ngetwo DPP ngũnengera chuma moto nĩ akũnengera mheshimiwa arĩkĩrĩrie arabu chuma moto atambũre TV ici ingĩ ciothe arabu tũthiĩ tũrĩkĩtie Mheshimiwa ciugo ciaku cia mũico na namba ya thimũ ciugo ciakwa cia mũico na social media handles eh, maũndũ macio twaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩmo Ngai akũharĩirie twarie na Kawaida ndukaigue thina kwandika mawoni maku hau. Ithuĩ tũtikoragwo na thĩna na mũndũ kwandĩka mawoni, mawoni matimenanagĩrwo. Waigua nĩ ndakũhĩnga, ndũkaremwo nĩ kwandĩka hau. Tũtikoragwo na thĩna na mawoni ma andũ. Ona igua kũrumana. Ona waigua kũrumana, ndakahingĩrĩrie engagement. Ndũkahingĩrĩrie, ndũkahingĩrĩrie. Ngai nĩ atũhete ngoro nene, tũtimakagio nĩ ũhoro wa comment. Twamenyerire. Njuge nĩ ndĩmwendete na nĩkĩo njũkaga haha thĩinĩ wa TV ici ciothe, ngakorwo ngĩmwarĩria maũndũ ma bũrũri, maũndũ ma community, maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere, na ndigatiga kũmwenda. Ngũtũra njaragia ma, ngũtũra ndwagĩra kĩhoto kĩanyu, na nga make sure kaũndũ karĩa gothe karathiĩ na mbere, o ta ũrĩa ndamwĩrĩire, thĩinĩ wa thĩ ya siasa nĩ ndĩmũmenyithagia ũrĩa karĩ plainly, hatarĩ ũhoro wa kũhithĩrĩra. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0706 227 959, 0706 227 959, na no ũmĩone kũrĩa gwa Kikuyu Star, na no ũmĩone kũrĩa gwa Chumamoto, nĩ ũkũmĩona kwa Mũrũri, nĩ ũkũmĩona kwa DJ Sonny M, nĩ gũkorwo yandĩkĩtwo kũu. Thayũ, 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 nginya hĩndĩ ĩngĩ. Na kũrĩa social media etagwo Hon Kijana Msafi. Yes. Na niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa, na nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto TV. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuma na mũndũ ũkĩkaine ta DJ Sonny M, nĩ tuma na Mũrũri TV, nĩ tuma na Mombis TV, nĩ tuma na DPP kuma gwa Kikuyu Star TV, na nĩ tuma na ni Karanja wa Gatwa kuma gwa Chuma Moto TV. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera tiga ũkĩmwĩra Ngai njega na mafans nĩ tũmwendete mũno, na mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra nginya financially. Ĩĩ, ni financially mũno. Thank you.